Wanarahũka ikatirĩrĩra kũnjĩka ũru na igathugundĩra meciria moru. Ndagwĩtire we Nisi nawe ũgĩũka, Jehova we Nisi ũgĩtoria mbara. Nisi nĩ wega, nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndoiga nĩ wega. Aiaĩ nĩ wega, nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndoiga nĩ wega. Mĩrimũ na ndwari cianangora, ngekora gĩtanda-inĩ ngomete thibitarĩ, ngĩgwĩta Raba nawe ũkĩhonia. Raba nĩ wega, nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndoiga nĩ wega. Aiaĩ nĩ wega, nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndoiga nĩ wega. Ng'aragu na nyota ciananeneha, ngirĩte njagĩte gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ngĩmenya we tirĩ mũheani, tirĩ we. Nĩ wega, nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndoiga nĩ wega. Aiaĩ nĩ wega, nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndoiga nĩ wega. Nĩ wega, nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndoiga nĩ wega. Aiaĩ nĩ wega, nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndoiga nĩ wega. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani, na ngakena na ngagegio nĩ Ngai nĩ tondũ wa ũtugi na hinya wake. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, agatwĩhokera nĩgetha tũmũtungate, agatwĩhokera nĩgetha twarie mũgambo wake, tũnyitanĩire na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja. Ngai witũ amũteithie mũno na amũtungate mũno, na Ngai witũ amũhotanĩre mũno maũndũ-inĩ mothe. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Kũu nĩkuo tũranyitanĩra nawe mahoya ma rũcinĩ, na nĩ Ngai witũ ũtũteithĩtie na agatwĩhokera mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Ngetwo Bishop John Gĩthirĩ na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Ngatua matua mega na marũmu ma gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai na ma gũikara ndungatĩte Ngai ũyũ ũtegũcenjia no tagarũrũkaga. Ndaria thayũ igũrũ rĩaku na ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩaku. Tũgĩthiĩ na mbere na mahoya ma rũcinĩ, ngwenda tũingĩre ihoya-inĩ nĩgetha twambĩrĩrie. God bless you. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku, ndagũtĩĩa mũno na ndagũkumia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Ndakwambararia rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngĩkwĩra Ngai wĩtĩkĩre kũndoranĩria na kũhotanĩra. Ndahoya gũtherio meciria makwa nĩwe, ndahoya gũtherio ngoro ĩno yakwa nĩwe, nĩwe ndĩrĩgĩrĩire we Ngai wakwa. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndagĩathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru, mwaki ũrĩa ũcinaga na ũgatuanga macoki mothe ma ndaimono. Nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya tũranyitanĩra nao mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Aya Ngai kĩgongona kĩama tũranyitanĩra nao ũtungata ũyũ ũtũhete. Arĩa marĩ kũraihu na arĩa marĩ gũkuhĩ othe me moko-inĩ maku. Arĩa marĩ kũraihu mabũrũri-inĩ ma nanja Mwathani ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndaria wĩhokeku waku igũrũ rĩao. Jehova ĩtĩkĩra gũkorwo rĩ Ngai witũ rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Maũndũ marĩa megũtũingĩria kiugo-inĩ gĩaku, mahoya marĩa tũkũhoya reke makorwo magĩgũtĩithia na magĩkũgocithia. Na kĩrĩa tũkuohora ũreke kĩohoke, kĩrĩa tũkũrathima ũrathime, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Tũhe kĩambĩrĩria kĩega Mwathani, tũhe ũtungata mwega umanĩte na kũrĩ we, he gwĩtĩkĩrĩka na ũnjiguĩrĩre tha, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngũkenio nĩ Ngai na ngagoca Ngai na ngakena nĩ tondũ wa kũmenya gũkũ thĩ ĩno twĩkuo gwa kahinda kanini nĩ tũkũgoca Ngai wa igũrũ na nĩ tũgũkenio nĩ Ngai witũ nĩ tondũ wa mawĩko make. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV na tũranyitanĩra thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gitũ gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ, na Njatha-inĩ nĩyo Mother Church itũ kũrĩa tũtungataga na kũrĩa twambĩrĩirie wĩra ũyũ wa Ngai, na nĩndĩretĩkia Ngai witũ nĩekũwambararia na nĩekũũririkana na ũtware kũraihu. Ũhana atĩa mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Wĩcirĩtie atĩa ũhoro-inĩ wa ũtungata ũyũ? Ũhonokio-inĩ waku rĩ, ũbangĩire atĩa? Nĩ njũĩ twanakorwo na bajeti ya maũndũ maingĩ, twanakorwo na bajeti ya thigũkũ, twanakorwo na bajeti ya gũtwara ciana thukuru, twanakorwo na bajeti ya mĩako itũ. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wakorwo na bajeti ya ũhonokio waku, ũkamenya nĩ ngũbanjetera ũhonokio ũyũ wakwa, na menye nĩ ngũumagaria na nĩ ngũũrĩhĩra thogora nĩgetha nginyie ndũmĩrĩri ya kiugo kĩa Ngai matũũra marĩa mandigicĩirie, marĩa marĩ kũraihu na marĩa marĩ hakuhĩ. Niĩ ndĩna bajeti ya ũhonokio wakwa gũkũmenyithia na gũkũririkania Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ aroka na ndaraikara, na kĩrĩa arabatara rĩ nĩ ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ndarabatara ũhinga, ndarabatara maheni, ndarabatara mwĩtĩo, ndarabatara marakara. Kĩrĩa kĩramũkenia nĩ ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wa ma. Ngahoya Ngai andeithie ĩno bajeti ya ũhonokio ngorwo ndĩrĩ nayo meciria-inĩ makwa, mwĩrĩ-inĩ wakwa, mũtũrĩre-inĩ wakwa, nyũmba-inĩ yakwa ĩrĩa Ngai andathimĩte nayo, na ũndũ ũcio hinge na ũkinyanĩre, na kũrĩa Ngai anjĩhokeire wĩra wa gũtungata ngakorwo ndĩna bajeti yakuo ya gũikara ndĩmabangĩire ndagĩka na ithaa kũmaririkania Jesu nĩ aroka. Ririkana niĩ ndĩ bajeti-inĩ yakwa tondũ nĩ ithaa rĩakwa njagĩrĩirwo na nĩ gũgĩkorwo ndĩkĩrĩ toro, no nĩ tondũ wa budget na nĩ ndĩmĩbangĩte na ĩgakinyanĩra, ngona nĩ wega gũkĩra na gũkũririkania Jesu nĩ Mwathani. Onawe arahũka na ũgĩe na budget ya ũhonokio waku nĩgetha ũgocithie Ngai. Mwathani arogocwo. Ngamũnyita ũgeni mũno arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte. Ngamũnyita ũgeni mũno arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, matũũra matiganĩte, na ngagũthaitha wĩtĩkĩre tũingĩre mathaithana-inĩ, wĩtĩkĩre tũthaithe Ngai, tondũ twĩ bajeti-inĩ ya Ngai, twĩ mahoya-inĩ, twĩ mathaithana-inĩ, ũguo twĩ orotha-inĩ ĩrĩa yagĩrĩire, na Ngai witũ nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ. Kĩrĩa tũkumĩrania ngoro twĩrĩ awa nĩ tũbatarĩtio nĩkĩo, Ngai nĩ egũkĩrekereria. Kĩrĩa tũkumĩrania ngoro niĩ nawe mũthuri na mũtumia, na mwanake na mũirĩtu na mwana mũnyinyi, wona twanyitana Twaimĩrania ngoro twĩrane nĩ mũrimũ ũyũ tũroigĩrĩria nĩ ũgũtuĩka wa gũthenga na nĩ ũgũtuĩka wa gũthira. Andũ a tene moimagaraga monete mũndũ mũrwaru mũrimũ wa mangũ, nĩguo maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa ibuku rĩa Atiriri Bũrũri, magathiĩ makiugaga kwĩna ng'ũki, kwĩna ng'ũki, ĩgathiĩ ĩtwarĩtwo irĩma-inĩ yugĩrĩirio yugĩrĩirio, na nĩ yathiraga. Nĩ tondũ marutaga wĩra me kĩndũ kĩmwe. Ona ithuĩ no nginya tugĩrĩrie ng'ũki ĩno, no nginya tugĩrĩrie ruo rũrũ na mathĩna maya, na nĩndĩretĩkia twaimĩrania ngoro nawe, kĩrĩa tũkuohora nĩ gĩkuohoka, kĩrĩa tũkũrathima nĩ gĩkũrathimĩka, wĩra ũrĩa tũkũrutĩra Ngai nĩ ũkũmũkenia na nĩ ũkũmũgocithia. Harĩrĩria meciria maku na ngoro yaku nĩgetha tũingĩre wĩra-inĩ ũrĩa Ngai atũhete na tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩgetha Jesu mũrũ wa Ngai atũteithie mũno. Ũmũthĩ ndĩrenda tũtongorio nĩ kiugo gĩ thĩinĩ wa Johana, John the Gospel, Johana Injiri, nĩguo andũ aingĩ mamĩtaga John the Gospel. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Johana 6 kwambĩrĩria twambĩrĩria harĩa kamũraini ka 41 tũingĩre mahoya-inĩ na ibuku rĩa Johana 6 kamũraini ka 41 nĩko gegũtũingĩria mahoya-inĩ kana nĩ ibuku rĩrĩa rĩgũtũingĩria mahoya-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ũrutani ũrĩa tũkũrutana kana kiugo kĩrĩa ngwaria nĩ kĩrĩa ndeithĩtio nĩ Ngai njarie. Ũtungata ũrĩa ngũtungata nĩ ũrĩa ũheanĩtwo nĩ Ngai nĩgetha ũgũkinyĩrĩre na ũnginyĩrĩre kũgerera roho-inĩ mũtheru wa Ngai rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩ hau ũrĩ warahũkĩte na ũtarahũkĩte, we kwanyu arĩ mũthenya, we kwanyu arĩ ũtukũ, tiga kũigua wĩna thĩna. Ndũmĩrĩri ya Ngai mĩrekererie matũ-inĩ maku na nĩ ĩgũgũkinyĩrĩra wega na ũhotani wa Ngai nĩ ũkuonekana. Ngai witũ akũrathime mũno mũno na agwĩke wega. Tũgĩingĩra mahoya-inĩ na tũkĩingĩra ũtungata-inĩ wa Ngai kũgerera kiugo-inĩ kĩa Johana Injiri kana John the Gospel chapter 6 verse 41. Rekei tũthome. Bwana asifiwe sana na Ngai nĩ egũtũteithia mũno. Kiugo gĩkĩ nĩ gĩaku Ngai, tũtongorie twĩ thĩinĩ wakĩo. No confirm kiugo gĩaku na ũreke andũ aya makinyĩrĩrwo nĩ wega na ũtugi waku nĩgetha ũtorania waku wonekane. Thĩinĩ wa Johana 6 mũraini wa 41 ũroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, Ayahudi magĩteta nĩ ũndũ wake nĩ tondũ oigire nĩ niĩ mũgate ũrĩa woimire igũrũ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ mũthingu mũno. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ mũno. Ayahudi magĩteta nĩ ũndũ wa mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno tondũ matiataũkirwo nĩ kiugo gĩa kuma kanua-inĩ gake. Magĩteta tondũ Jesu nĩamaheire ũhoro na ngerekano, nĩamaheire ũhoro na thimo, akĩmera niĩ nĩ niĩ mũgate ũrĩa woimire igũrũ. Mwathani arogocwo. Ngai arotũhe ũũgĩ na ũmenyo. Ngai aroeheria mateta thĩinĩ witũ. Ngai aroeheria complain thĩinĩ witũ nĩ tondũ wa kwaga gũtaũkwo mũndũ na kwaga kũnyita na kwaga kwerewa ũrĩa maũndũ marerwo na ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. Ayahudi aya othe magĩteta, hatirĩ ona ũmwe warĩ na ũguũrio wa kiugo kĩrĩa Jesu Kristo arahũthĩra, wa mũgambo ũrĩa Jesu Kristo araria. Hakĩaga ona ũmwe wĩna ũũgĩ wa Ngai, makĩaga gũtaũkwo nĩ tondũ matiathomete maandĩko wega. Maandĩko maya makĩandĩkwo ma Johana, ririkana thaburi yarĩ nyandĩke tondũ yarĩ gĩkũnjo-inĩ kĩa ibuku rĩrĩa ikũrũ. Matiathomete magataũkwo na makamenya mũgate wa muoyo nĩ Jesu Kristo, mũgate ũrĩa ũheanĩirwo igũrũ nĩ Jesu Kristo. Makĩaga gũtaũkwo na makĩaga kũnyita. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ngwenda tũthaithe Ngai niĩ nawe atwehererie mateta marĩa twanateta, atwehererie mĩario ĩrĩa twanaria, nĩ tondũ twanaga gũtaũkwo nĩ Ngai, twanaga kũmenya ũrĩa Ngai atariĩ, twanaga kũmenya ũrĩa Ngai ahana, tũkambĩrĩria gũteta mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, Tũgĩteta ta Ayahudi aya nĩ kwaga Roho Mũtheru thĩinĩ witũ, nĩ kwaga Roho wa gũtũrĩithia thĩinĩ witũ, nĩ kwaga Roho wa gũtũruta thĩinĩ witũ. Roho ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ nĩ roho wa andũ, ũrĩa tũnyuithĩtio nĩ ahunjia, ũrĩa tũnyuithĩtio nĩ athĩnjĩri Ngai. No ũcio nduonagĩra mũndũ kĩoneki, no ũcio ndũtaũragĩra mũndũ maandĩko. No ihinda nĩ ikinyu ũtaũrĩrwo kiugo kĩa Ngai nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Itakũnyuithĩtie roho wakwa, ona ũtanyuithĩtio roho wa mũhunjia ũcio wanakũrĩithia. Ayahudi makĩaga gũtaũkwo, tondũ roho ũrĩa marĩ naguo nĩ wa thĩnjĩri Ngai, roho ũtarĩ na revelation, roho ũtarĩ na ũguũrio, roho ũtarĩ na ũmenyo, roho ũtarĩ na ũtaũku, tondũ manyuithĩtio roho wa ũthĩnjĩri Ngai na makanyuithio roho wa kwaga gũtaũkwo, roho wa gũikara nduma-inĩ, roho wa gũikara cioho-inĩ. Makĩaga gũtaũkwo nĩ mũthĩnjĩri Ngai mũnene, makĩaga gũtaũkwo nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, makĩaga gũtaũkwo nĩ ciugo iria aragia, makĩambĩrĩria gũteta. Ona ithuĩ twanatetia Ngai mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ tondũ wa kwaga gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ wa kwaga gũtaũkwo nĩ mahinda ma Ngai. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ mataũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai, na nĩ ihinda rĩa Ngai andũ mataũkwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ndũkae kũhĩngwo nĩ arĩa manakũbatithia, ndũkae kũhĩngwo nĩ arĩa managũtongoria, ndũkae kũhĩngwo nĩ kĩhumo kĩrĩa umĩte, tondũ andũ aingĩ mendaga kũgĩa na revelation ya kũrĩa aciari ao mamatwarire makanitha, ya kũrĩa mabatithĩirio, ya kũrĩa metĩirwo marĩtwa ma gĩthũngũ, na kũu gũtirĩ na ũguũrio wĩkuo. Ũguũrio ũrĩa wĩkuo wĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa kĩaririo nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Arutwo makĩaga magĩtaũkwo nĩ kiugo gĩkĩ, makĩiyũkia Mwathani ngoro-inĩ ciao, nao makĩgerera ruo-inĩ. No andũ aya megwĩtwo Ayahudi makĩaga gũtaũkwo nĩ ũhoro ũyũ, makĩaga gũtaũkwo nĩ mũgambo wa Jesu Kristo, tondũ nĩoigire nĩ niĩ mũgate ũrĩa woimire igũrũ. Makĩrigwo mũgate ũngiuma matu-inĩ atĩa, mũgate ũngĩheanĩrwo igũrũ atĩa, tondũ matiathomete kiugo kĩa Ngai. Nĩ ngwenda rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ wambararie moko maku na igũrũ wĩ hau ũrĩ, wĩre Ngai nĩ ngwenda ũnjehererie mateta ma kwaga gũtaũkwo nĩ mũgambo waku, ma kwaga gũtaũkwo nĩ kiugo gĩaku, ma kwaga gũtaũkwo nĩ uge waku. Ndananegena ta Ayahudi aya, ndananegena ta andũ aku a tene arĩa manegenagĩra Jesu Kristo. Aingĩra itũũra rĩa Kaperinaumu, ekire maũndũ manene na ma kũgegania, narĩo itũũra rĩa Nazarethi rĩkĩaga gũtaũkwo, rĩkĩambĩrĩria kũnegena, rĩkĩambĩrĩria gũteta. Tũringĩre maũndũ manene, twĩkĩre maũndũ manene ta marĩa twĩoneire na maitho maitũ ũkĩka itũũra rĩa Kaperinaumu. Watwarire ya ũnabii itũũra-inĩ rĩngĩ, na itũũra rĩrĩ nĩ rĩkũbatarĩte. Twanateta ariũ na arĩ a ithe witũ, twanekora mateta-inĩ, no nĩ kwaga gũtaũkwo nĩ mũgambo wa Ngai, nĩ kwaga gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai twehererie mateta marĩa twanateta, twehererie mĩario twanaria mĩũru ĩtangĩgũtĩithia na ĩtangĩkũgocithia. Twanekora tũgĩteta nĩ kwaga gũtaũkwo kiugo gĩkĩ, no kũgerera roho-inĩ waku mũtheru mũthenya wa ũmũthĩ, mũrĩithi mwega, nĩ tũgũtaũkwo nĩ mũgambo waku, tondũ nĩ ũgũtũiyũrĩrĩria na wega waku, nĩ ũgũtũiyũrĩrĩria na kiugo gĩaku, nĩ ũgũtũiyũrĩrĩria na roho waku mũtheru, tũtaũkwo nĩ kiugo gĩkĩ. Nĩ twarega roho wa Ũyahudi thĩinĩ witũ, nĩ twaũkania na nĩ twaũruma, nĩ twerirĩria gũtaũkwo nĩwe, nĩ twerirĩria gũtaũkwo nĩ kiugo gĩaku, nĩ twetio menyo ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku, nĩgetha tũtaũkwo nĩ kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ. Kũrĩa kĩraria ũhoro wa kuohera tũkohera, kũrĩa kĩraria ũhoro wa kuohora tũkohora, kũrĩa kĩraria ũhoro wa gũtheria tũgatheria. Tũhe ũtaũku wa kiugo gĩaku. Roho wa Ũyahudi wa kwaga gũtaũkwo nĩ mũgambo waku nĩ twaũrega Mwathani, nĩ twaũkararia, nĩ ndaũkararia mũrĩithi mwega. Ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ ndakararia roho ũyũ wa Ũyahudi. Jesu akiuga we nĩwe mũgate ũrĩa ũheanĩirwo igũrũ, ũrĩa umĩte igũrũ. Kiugo gĩkĩ gĩkĩritũha kũrĩ Ayahudi, kũrĩ andĩki marũa, kũrĩ andũ arĩa meĩtaga Kalidei, ona arĩa meĩtaga Humenayo. Gĩkĩritũha matũ-inĩ mao, gĩkĩritũha maitho-inĩ mao, makĩaga kũmenya na gũtaũkwo nĩ tondũ wa gũteta. Rũcinĩ rũrũ mũrĩithi mwega, twehererie mateta marĩa twanakora tũgĩteta wĩra-inĩ waku Ngai. Twana complain mũrĩithi mwega, no wanatũhingũrĩra njĩra, tũkaga gũtaũkwo na tũkaga kwĩmenya, tũgathiĩ na mbere na gũteta nĩ tondũ wa roho wa Ũyahudi. Weherie thĩinĩ wa athuri aya, weherie thĩinĩ wa atumia aya, weherie thĩinĩ wa anake aya, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wakwa, mwathani wakwa, eheria roho ũyũ wa Ũyahudi ona thĩinĩ wa ciana nyinyi, eheria roho ũyũ wa Ũyahudi thĩinĩ wa ũtungata-inĩ waku. Twanaga gũtaũkwo mũndũ na ũrĩa ũngĩ nĩ tondũ wa roho wa Ũyahudi. Mũgambo nĩ ũrekereirio, kiugo nĩ kĩarĩtio, no roho wa Ũyahudi nĩ wohete matũ maitũ, nĩ wohete ngoro citũ, nĩ wohete meciria maitũ, tũkaga gũtaũkwo. We Ngai wa igũrũ, we mũrĩithi mwega, tũtigũteta rĩngĩ nĩgetha tũtaũkwo nĩ kiugo gĩaku, tũtikũnegena rĩngĩ nĩgetha tũtaũkwo nĩ uge waku, tũtikũnegena rĩngĩ. We mũrĩithi mwega, we Mũrungu mwene thayũ, we Mũrungu mwene kĩrĩra, mũheani kĩrĩra wa kũgegania, kĩrĩra gĩaku nĩ tũgũkĩnyita na nĩ tũgũgĩtaũkwo mũno. Twambararia moko maitũ na igũrũ tũgĩkwĩra ũtũrekere kũrĩa twanateta, kũrĩa twananegena nĩ tondũ wa kwaga gũtaũkwo, twanaga kwerewa na mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tũkĩaga gũtaũkwo. We mũrĩithi mwega, mateta makĩambĩrĩria, Ũyahudi ũkĩambĩrĩria na ũkĩarahũka thĩinĩ witũ, mbara ikĩambĩrĩria nĩ tondũ wa roho wa Ũyahudi gũkorwo nĩ warahũkĩte. Ndambararia moko makwa na igũrũ ngĩenda ũndutũrũrĩre Ũyahudi ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa, roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa wa mateta, nĩgetha ndaũkwo nĩ kiugo gĩaku, na ndataũkwo nĩ kiugo gĩaku nĩ ũgũthengia mateta thĩinĩ wa rũrĩmĩ-inĩ rwakwa. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa we mũrĩithi mwega, tũgĩthũra ithe wĩtĩkĩre gũtũrekera mawĩhia na mawaganu maitũ. Twanateta Ngai, twanona to tũtiganĩirie, twanona toriganĩirwo nĩ ithuĩ, no ti itherũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ twataũkwo nĩ roho wa Ũyahudi ũrĩ thĩinĩ witũ, nĩguo tũmaga tũtete, nĩguo tũmaga tũnegene, nĩguo tũmaga twarie kiugo itarakinyanĩra wega-inĩ waku. No twataũkwo nĩ maandĩko maku matheru nĩ tũkwaga gũteta, twataũkwo nĩ mũgambo waku ta ũyũ wagereire matũ-inĩ ma Ayahudi atĩ we nĩwe mũgate ũrĩa umĩte igũrũ. Twataũkwo nĩ kiugo gĩkĩ, twataũkwo nĩ kiugo gĩaku, tũtigũteta rĩngĩ mũrĩithi mwega. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa we ũiyũirwo nĩ tha, nĩ ndagũtĩĩa we ũiyũirwo nĩ ũtugi. Eheria mateta thĩinĩ witũ, tũtigũteta rĩngĩ. Tũhe roho wa ũũgĩ, tũhe roho wa ũmenyo, tũhe roho wa ũtaũku, tũhe roho wa ũthingu na ũtheru, nĩgetha tũtaũkwo nĩ kiugo gĩaku, mateta mathenge nĩmĩ-inĩ citũ. Ti itherũ twanateta, twanakuorota na tũkoria kana hihi kwĩ Ngai, twanakuorota na tũkoria kana hihi Ngai nĩ acokagia mahoya, no nĩ kwaga gũtaũkwo nĩ roho wa Ũyahudi, roho wa mateta, roho wa inegene, roho wa gũcogera. Nĩ twaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twambararia moko maitũ na igũrũ, o harĩa mũndũ arĩambararia moko make na igũrũ, tuoiga nĩ twahera mwathani roho wa gũcogera, nĩ twarega mwathani roho wa kwaga gũtaũkwo, nĩ tuoigĩrĩria mwathani roho wa Ũyahudi, tũtigũteta rĩngĩ. Tũhe matũ ma kĩroho tũigue mũgambo waku na tũũtaũkwo, nĩ tũgũtaũkwo nĩ kiugo gĩaku kumana na roho waku mũtheru ũrĩa wa Watũtigĩire ũrĩa ũtũhete nĩ twakwambararia na twagũtĩĩa roho wa mateta tũthengerie nĩ twakwĩnyihĩria mũno Ngai na twakwĩra tũtigũteta rĩngĩ tũhe roho mũtheru atũtaũrĩre maandĩko nĩgetha tũtikae gũteta ta Ayahudi nĩ kwaga gũtaũkwo nĩ mũgambo ũrĩa woigire atĩ we nĩwe mũgate ũrĩa woimĩte igũrũ ũrĩa umĩte igũrũ makĩaga gũtaũkwo makĩambĩrĩria mateta eheria roho wa Ũyahudi thĩinĩ wa athuri aya eheria roho wa Ũyahudi thĩinĩ wa atumia aya eheria roho wa Ũyahudi thĩinĩ wa anake aya na airĩtu ona ciana nyinyi eheria roho wa Ũyahudi thĩinĩ wakwa ũhe ũtaũku wa kiugo gĩaku ũhe ũmenyo wa kiugo gĩaku ũhe ũũgĩ wa kiugo gĩaku ndataũkwo nĩkĩo ndigũteta rĩngĩ ona ndagerera mwaki-inĩ ndigũteta rĩngĩ ona ndagerera njũĩ-inĩ ndiĩteta rĩngĩ mũrĩithi mwega tondũ nĩ ndaũkĩtwo nĩ kiugo gĩaku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wakwa mwathani wakwa rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno tweiga moko-inĩ maku Ngai tũĩ we nĩwe thayũ witũ we nĩwe gĩkeno gitũ we nĩwe mwĩhoko witũ we nĩwe hinya witũ we nĩwe thayũ witũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ mũno tweiga harĩwe tũmenyete we nĩwe thayũ na nĩwe gĩkeno na tũtiĩteta rĩngĩ nĩ tũgũtaũkwo nĩ mũgambo waku na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge amen amen amen. Marusi ansi ĩno tũhetwo nĩ Ngai ĩ bajeti-inĩ yake tio nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtũingĩrĩtie mahoya ma mũthenya ũmũthĩ kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana Injili John the Gospel chapter 6 verse 41 hau nĩho tũingĩrĩte naho mahoya-inĩ na nĩ twaigua ũrĩa matetire nĩ ũndũ wa Jesu Kristo nĩ tondũ wa kwaga gũtaũkwo nĩ mũgambo nĩ tondũ wa kwaga gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai tondũ we Jesu nĩ oigire atĩ niĩ nĩ niĩ mũgate ũrĩa woimire igũrũ makĩaga gũtaũkwo na makĩaga kũnyita makĩambĩrĩria mbara onawe wanateta mũno na mũrũ witũ nĩ kwaga gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai wananyita andũ arĩa mũre ũru nĩ kwaga gũtaũkwo nĩ mũgambo wa Ngai Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo na twĩtĩkie Ngai ũrĩa ũtũhonoketie nĩ Ngai na twĩtĩkie Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩ Ngai reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ka mĩrongo rũcinĩ ta thikĩrĩria makiuga atĩrĩ ũyũ anga towe Jesũ mũrũ wa Jusufu na ithe na nyina nĩ tũmoĩ nĩ nyumĩte igũrũ nĩ kiugo mũno aya mararuta ũira makoiga nginya Jusufu tondu mena rugano rwa aciari a Jesu Kristo mena rugano mangĩheana Nĩ moĩ kwao na nĩ makũmenyete wega, nĩ moĩ thĩna wao wothe na ũtonga wao. Makiuga atĩrĩ, ũyũ anga towe Jesũ, Mwathani arogocwo, mũrũ wa Jusufu, na ithe na nyina nĩ tũmoĩ. Nĩ atĩa tondũ rĩu ekuuga nĩ nyumĩte igũrũ? Matingĩtaũkwo na matingĩnyita nĩ tondũ nĩ mũgambo wa Ngai. Matingĩgũtaũkwo na matingĩkũnyita, matikwerewa ũrĩa ũikaraga tondũ nĩ mũgambo wa Ngai. Githĩ ũyũ to gĩthiri ũrĩa, githĩ ũyũ to recha ũrĩa, githĩ aya ti andũ tũkĩũĩ wega, mũtiĩtaũkwo na mũtiĩnyita tondũ nĩ mũgambo wa Ngai. Andũ matiĩgũtaũkwo itũũra-inĩ na matiĩkũnyita na matiĩkũmenya ũrĩa ũtariĩ, no ciugo ciaku nĩ marĩcinyũrũragia, ciugo ciaku marĩciĩtĩkia rĩrĩa marĩona nĩ hinya wa Ngai. Ndũkae kũmaka kana ũrwo nĩ hinya. Ayahudi magĩteta na makĩnyũrũria Jesu Kristo, makiuga nyina na ithe nĩ tũmoĩ. Ndagũthaitha we Ngai wa igũrũ, aciari aitũ nĩ moĩkaine o wega, ũguo na rebu ĩrĩa tũkinyĩte, Ngai wakwa Mwathani wakwa tũtiricabĩte gũkorwo tũmĩkinyĩte, no nĩ ngũgũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, nĩ ngũgũtĩĩa mũno we mũthamaki wa thamaki, tondũ wĩra ndũraũheana na bamĩrĩ, wĩra ndũraũheana na ũrĩa andũ matariĩ, we ndũtĩagĩra andũ maũthĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũkweheria mateta thĩinĩ witũ, nĩ ũgũtũririkana mũno, nĩ ũgũtũhotanĩra mũno. Andũ aya makiuga nĩ tũĩ mũndũ ũgwĩtwo Jusufu, nĩ tũĩ mũndũ ũgwĩtwo Maria, na rĩu mũri arenda kuga atĩ we oimĩte igũrũ. Nĩ tũĩ Mariamu ena ihu, nĩ tũmenyete akuĩte ihu rĩrĩ mĩeri 9, tũrarigwo nĩ igũrũ rĩrĩkũ aroiga ũhoro warĩo. Tiga gũtangĩka ngoro we mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, tondũ kũrĩa Ngai agũkuĩire, kũrĩa Ngai akũgereirie, andũ nĩ marĩkuonaga, no andũ matirĩgũtaũkagwo. Andũ matiguĩte mũgambo wa Ngai, makaũmenya ũrĩa ũmenyete, makaũtaũkwo ũrĩa ũtaũkĩtwo. Kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩkĩgĩa na gũtangĩka, nĩkĩonete Mariamu arĩ ihu, nĩkĩonete Mariamu hihi agĩthiĩ kiriniki, nĩkĩonete Mariamu agĩthiĩ kũhingia cindano iria ciagĩrĩire, no makiuga nĩtuonete mwana ũyũ akuĩtwo nĩ nyina na rĩu aroiga oimĩte igũrũ. No nĩ tondũ matingĩtaũkwo nĩ mũgambo wa Ngai, matirataũkwo nĩ uge wa Ngai. Twagũthaitha ũtũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo nĩgetha tũtaũkwo nĩ kiugo gĩaku. Ona rĩrĩa ciama ikũringwo Mwathani, aingĩ nĩ magaga gũtaũkwo, aingĩ nĩ magaga kũerewa ũyũ nĩ atĩa. Ona rĩrĩa Ngai ũkwambararia andũ aku, andũ aingĩ nĩ matumũraga tũnua twao na makaria ciugo ciĩ thithi, makaria ciugo cia ũrathoni atĩ ũyũ nĩ ũhoi wa mĩhianano, nĩ tondũ mũndũ nĩ ambarario na nĩ atonga. Nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, andũ aya matingĩerewa. Twakũhoya ũtũhe roho wa ũũgĩ, twakũhoya ũtũhe roho wa ũmenyo, no ũtũhe roho wa ũtaũku. Kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩtiataũkirwo nĩ atĩ ũguo Jesu Kristo aroiga. Nĩ ũrutani ũrĩkũ arekereria atĩ niĩ nĩ nyumĩte igũrũ? Maroiga oigĩte nĩ oimĩte igũrũ, na ti itherũ oimĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kũrĩa kũrĩ ũhotani mũnene. Rũcinĩ rũrũ ũrĩa ũtũhotanĩire, ũrĩa ũtũririkanĩte, ririkana nĩ mũnene wa nene, ririkana nĩ mũthamaki wa thamaki. Ũcio nĩwe ũgũkuohora, ũcio nĩwe ũgũkũhotanĩra. Kĩrĩndĩ gĩkũrigwo nĩ gũkuohora atĩa? Tondũ ũrĩa ũrohora na arĩ kĩgongona-inĩ nĩ mũndũ ũĩkaine wega, nĩ mũndũ andũ moĩ rũgano rwake wega. No nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai mũtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Aya makararagia nĩ kwaga gũtaũkwo, aya matetaga nĩ kwaga gũtaũkwo nĩ kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ. Ndagũthaitha Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, wĩtĩkĩre kũhotanĩra ngoro ĩno. Ndikũria ciũria nditũ, ndikũria ciũria itarĩ na njĩra, no nĩ ngũkũhoya we Ngai wa igũrũ, wĩtĩkĩre kũhotana kũgerera kiugo-inĩ gĩaku. He ũũgĩ wa gũtaũkwo nĩ kiugo gĩaku, he ũũgĩ wa gũtaũkwo nĩ mũgambo waku. Aya makiuga tũtirataũkwo, Nĩ atĩa ũyũ mwanake aroiga? Nĩ atĩa ũyũ mũrũ wa Maria aroiga? Nĩ atĩa ũyũ Jesu Kristo aroiga? Tondũ nyina na ithe nĩ tũmũĩ. Nĩ atĩa araria akoiga atĩ nyumĩte igũrũ, atĩ aheanĩirwo igũrũ, na nĩ tũmenyete nginya iciarĩro rĩake. Gũtiramakania ũrĩa kĩrĩndĩ gĩkũĩ, gũtiramakania ũrĩa kĩrĩndĩ gĩgũtuĩte, gũtiramakania ũira ũrĩa menaguo, gũtiramakania makũĩ nginya ha. No ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, Ngai arotũhe ũũgĩ wa ũtaũku, arotũhe ũũgĩ ũrĩa wa ma, arotũhe ũmenyo wa kiugo gĩake nĩgetha tũtaũkwo na tũmenye ũrĩa Ngai witũ aroiga, tũmenye ũrĩa Ngai witũ arenda. Tũtigũteta ariũ na arĩa ithe witũ, tũtikũnegena ariũ na arĩa ithe witũ. Haha Ngai atũkinyĩtie nĩ Ngai, harĩa Ngai atũrutĩte nĩ Ngai, harĩa Ngai atwerekeirie nĩ Ngai. Nĩ ndĩretĩkia Ngai ena mũbango mwega igũrũ rĩa mũthuri ũyũ na mũtumia ũyũ na mwanake ũyũ na mwana mũnyinyi ona mũirĩtu. Ngai ena mũbango mwega igũrũ rĩaku. Nĩ egũkumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ, nĩ egũkumĩrĩria ũhotani-inĩ mũingĩ, nĩ egũkumĩrĩria ũtugi-inĩ mũingĩ. Ngai ũyũ nĩ ekũreka ũgĩe na riri mũingĩ ũrĩa aheanĩte na guoko gwake kuorĩo, nĩ tondũ wa gũtaũkwo nĩ kiugo gĩake, nĩ tondũ wa gũtaũkwo nĩ mũgambo wake. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ayahudi makĩũrania, ũyũ nĩ twarigwo nĩ ũhoro wake, makiuga mũndũ ũyũ tũtiramũtaũkwo tondũ ũyũ nĩ mũrũ wa Jusufu. Ũguo noguo kĩrĩndĩ gĩkwaria, ũyũ nĩ mwarĩ wa nyina na ng'ania, ũyũ nĩ mũrũ wa nyina na ng'ania. Nĩ tũmoyo wega bamĩrĩ ĩyo, rũgano rwa bamĩrĩ ĩyo twĩ nayo, no gũtiramakania. Wataũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai, wataũkwo nĩ mũgambo wa Ngai, no nginya Ngai akũrute rũkũngũ-inĩ, no nginya Ngai akũrute thĩna-inĩ, no nginya Ngai akuohore mĩrimũ-inĩ ĩyo. Ngai nĩoĩ nĩ egũkuohora na ena hinya, nĩ etereire aigue kana nĩ ũgũtaũkwo nĩ kiugo gĩake, kana nĩ ũgũtaũkwo nĩ mũgambo wake. Kĩrĩndĩ gĩkĩaria gĩkiuga, ũyũ nĩ mũrũ wa Jusufu, ũyũ nĩ mũndũ twĩna ũira wake, ũyũ nĩ mũndũ tũĩ wega, ũyũ nĩ mũndũ tũĩ nginya kwao mũciĩ, no iga aciarĩirwo igũrũ, oiga oimĩte igũrũ. Nĩ atĩa ũũ arenda kuga? Matiĩtaũkwo, matiĩnyita. Ũguo noguo irathimo cia Ngai itegũtaũkĩka itũũra-inĩ rĩaku, itegũtaũkĩka kũrĩa ũciarĩtwo, itegũtaũkĩka kĩhumo-inĩ gĩaku, tondũ nĩ ũiguĩte mũgambo wa Ngai, nĩ ũiguĩte kiugo kĩa Ngai, na nĩ ũtigĩte gũtetia Ngai. Tiga gũteta mũno na mwarĩ wa ithe witũ, tiga kuona mahoya maku ta mataraiguo, tiga kuona ta ũrutaga wĩra wa tũhũ. Ihinda nĩ ikinyu Ngai a confirm hinya wake igũrũ rĩaku, Ngai agũ confirm na Ngai akũheithie gĩtĩo. Gũtiamakanirie ũrĩa andũ aya moigaga, ũrĩa Ayahudi moigaga, ta atĩ Jesu ndagire kũhonania, Jesu ndagire kũriũkania, Jesu ndagire kũhiũnia andũ ngiri nyingĩ. Andũ arĩa moiraga thakame iriurĩro rĩao rĩtiagire gũtuma, nĩ tondũ Ayahudi nĩ maranegena. Gũtiramakania inegene rĩa Ayahudi rĩhana atĩa, ta atĩ igũrũ no rĩkũruta wĩra hamwe na ithuĩ, igũrũ no rĩkũruta wĩra hamwe na Ngai witũ, igũrũ no rĩkũhotanĩra na no rĩgũkũhotanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũtharaba-inĩ wa Ngai nĩ ũrĩ na hinya na ũtorania. Tũiguĩrĩre tha we mwene ũhoti, tũiguĩrĩre tha we mwene hinya, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rekei tũtoranĩrio nĩ Ngai na twĩhoke Ngai maũndũ-inĩ mothe. Gũtiramakania Ayahudi megũteta atĩa na mekwaria atĩa na mena ũira ũrĩkũ igũrũ rĩaku na makũĩ atĩa, nĩ ũkwambarario rebu ĩyo ĩngĩ nĩ Ngai. Ngai nĩ ekũreka tũkinyanĩre na tũgacĩre, na arwaru no mekũhona, itumumu no ikuona, na ithua no igũcambicũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, no igũcambica wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai amũrathime na amwĩke wega. God bless you. Rĩrĩa Jehova agetana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru, hĩndĩ ĩyo Jesũ arahũkie umbĩte ũthingu ta nguo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona Mĩako no tugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwa na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Gatũrũme nĩagakorwo athiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩhooto yoe ĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitie ũhoro wa ma ta njũgũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kũrĩ ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma kĩeha na kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nokĩo gĩkamũtongoria, nĩetĩkĩrwo agae muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. No tũthiĩte na mbere na ũtungata ũyũ wa mahoya ma rũcinĩ, na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ, nĩkuo tũranyitanĩra nawe mahoya ma rũcinĩ. Wĩ harĩa ũrĩ ũthiĩ na mbere na kũigua ũiganĩire, na nĩ tũtwaranĩte wega, nĩ twaigua ũhoro wa mateta, na nĩ tũiguĩte ũhoro wa ũrĩa andũ maragia rũgano rwaku, na ũrĩa andũ makũĩ, na ũrĩa andũ makũmenyete, no ndũkae kũmaka. Rũgano rwaku ũrĩa rũĩkaine, Ngai witũ nĩ aragarũra rũgano rũrũ. Ngai witũ nĩ aracenjia rũgano rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo mũno. Kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩrĩrĩ tũgĩthiĩ na mbere na mahoya thĩinĩ wa kamũraini ka 43. Nake Jesu agĩcokia ũhoro akĩmera, tigai gũtetanĩra, tigai gũtetania, tigai kũmaka. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ wanaigĩrĩrwo kĩgenyo kĩruo, nĩ njũĩ wanerwo nĩ wĩkĩte ũndũ ũtekĩte, nĩ njũĩ wanagererio ruo-inĩ thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ yanyu, nĩ njũĩ andũ manateta nĩ tondũ waku, nĩ njũĩ andũ manorania ciũria wahĩtũkĩire kũ na woimĩrĩire kũ. Nĩ matige gũteta, nĩ Ngai, tondũ nĩ ũiguĩte mũgambo wa Ngai na ũkaũrũmĩrĩra na ũkaũhingia. Nĩ njũĩ andũ manorania ũyũ nũ, ũyũ rĩ kaĩ kwao kwarĩ gwakwo nyũmba ya mahiga, Kaĩ kwao kwarĩ gũtwarithio ngari na gũtiarĩ parking? Kaĩ kwao kwarĩ andũ aya mandĩkwo mawĩra na mone wega? Tigai gũtetania. Nĩ Ngai ũtũmaga maũndũ mothe makinyanĩre. Ngai nĩ ndagũtĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wa andũ arĩa manateta nĩ tondũ witũ, nĩ tondũ wa andũ arĩa manatetania nĩ tondũ witũ. Wanatũhitha njaga, wanatũhumba nguo ya gwĩtĩkĩrĩka, wanatũhumba nguo Mwathani, ũgatwaũra nguo ya ũthoni ya thoni. Nĩ ndagũtĩa Mwathani, nĩ ndakwambararia Ngai wa igũrũ, nĩ ndakũnenehia Ngai witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. We watwaũrire nguo ya thoni o nginya itũũra rĩkĩambĩrĩria gũtetania. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno akĩra kĩrĩndĩ, tigai gũtetania ona tigai kũrania ciũria, nĩ mawĩko ma Ngai maya. Andũ manateta rĩrĩa twanakorwo tũkĩnyitĩrĩra aciari aitũ, tũkĩmakĩra mĩciĩ, tũkĩmahumba, andũ makoranio ũũ nĩ atĩa? Tigai gũtetania, nĩ Ngai ũtũmĩte maũndũ maya makinyanĩre nĩ tondũ wa kũigua mũgambo wa Ngai na kũũtaũkwo. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we Ngai wa igũrũ, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we mũrĩithi mwega, we Jesu mũthamaki wa thamaki, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ twagũtũgĩria Mwathani, twanateta Ngai, twananegena Mwathani, no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twamenya nĩ mũgambo waku Ngai tũkũrũmĩrĩra, tũgwathĩkĩra, tũtigage gũteta, tũtigage gũteta, nĩ tondũ nĩ tũiguĩte kiugo gĩaku. Tũhe gũtaũkwo nĩ kiugo gĩaku. Ayahudi matiataũkirwo nĩ mũgambo ũrĩa waririe atĩ niĩ ndĩ mũgate umĩte igũrũ. Matiataũkirwo nĩwe muoyo, matiataũkirwo nĩwe kũriũka, matiataũkirwo nĩwe kiugo kĩrĩa gĩtheru, nĩwe mũheani kĩrĩra wa kũgegania. Matiataũkirwo we nĩwe mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ndagũtĩa Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ tondũ wa athuri aya na atumia aya, nĩ tondũ wa anake aya na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩgoca rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru, tũkĩambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ rĩrĩ hinya, tũgĩkũgoca na tũgĩkũnenehia nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. We Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũhoti, we Ngai mwĩhokeku, we Ngai ũtũũraga muoyo, nĩ twakũgoca mũno rũcinĩ rũrũ, nĩ twakwambararia mũno mwene thayũ, nĩ twakwĩnyihĩria mũno na nĩ twahera mũno Ngai witũ, kũrĩa twanateta, kũrĩa twananegena, kũrĩa twanuorota. Jehova Ngai tũrekere, tũrekere nĩ tondũ nĩ tũgũtaũkwo nĩ mũgambo waku mũtheru kũgerera kiugo-inĩ gĩaku gĩtheru, kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Nĩ egũtũrĩithia, nĩ egũtũruta, nĩ egũtũthomithia nĩgetha tũtaũkwo nĩwe. Tũtigũteta rĩngĩ, tũtigũtuĩka Ayahudi. Ũyahudi nĩ ũgũthenga thĩinĩ witũ. Manegenire nĩ kwaga gũtaũkwo, makiuga ũyũ nĩ mũgate ũheanĩirwo igũrũ, ũheanĩtwo igũrũ, umĩte igũrũ. Makĩaga kũnyita na makĩaga gũtaũkwo. No nĩ ngũgũtĩa we Ngai wa igũrũ, we ũgũthengia ũyahudi thĩinĩ wakwa, we ũgũthengia roho wa mwĩtĩo thĩinĩ wakwa, we ũgũthengia roho wa kwaga kũigua thĩinĩ wakwa, roho wa gĩtaigua nĩ ũkũũthengia thĩinĩ wakwa. Njigue mũgambo waku na ndĩwathĩkĩre. Athuri aya nĩ ũgũthengia roho wa ũyahudi thĩinĩ wao, atumia nĩ ũgũthengia roho wa ũyahudi thĩinĩ wao, airĩtu aya nĩ ũgũthengia roho wa ũyahudi thĩinĩ wao, ona anake na ciana nyinyi, nĩgetha twaigua mũgambo waku tũtaũkwo, twaigua kiugo gĩaku tũtaũkwo, tondũ nĩ ũtũtigĩire roho mũtheru arĩ we mũtũteithia wĩra-inĩ waku. Nĩ ndagũtĩa mũno we Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩa mũno we mũrĩithi mwega, nĩ ndagũtĩa mũno we mũthamaki wa thamaki, we Ngai waragia, we Ngai ũhithũragia hitho, we Ngai ũheanaga ũhoro na ngerekano. Nĩ ndakwambararia. Aya matiataũkirwo nĩ mũgambo ũyũ, aya matiataũkirwo nĩ kiugo gĩkĩ atĩ nĩ mũgate umĩte igũrũ. Nĩ niĩ mũgate ũrĩa woimire igũrũ, nĩ ngũgũtĩa Ngai wa igũrũ, nĩ ngũkwambararia mũno. Matiataũkirwo nĩ mũgambo ũyũ, matiataũkirwo nĩ kiugo gĩkĩ atĩ niĩ nĩ niĩ mũgate ũrĩa umĩte igũrũ. Ngakwambararia mũno, ngagũtĩa mũno, Ngakũgoca mũno tondũ niĩ nĩ njũĩ na nĩ ndaũkĩtwo na nĩ menyete atĩ ti-itherũ we nĩwe mũgate ũrĩa umĩte igũrũ. Mũgate ũtũragia mũndũ muoyo, kiugo kĩa Ngai gĩtũragia mũndũ muoyo, kiugo kĩrĩ ũhoti, kiugo kĩrĩ hinya mũingĩ. Ndakwambararia mũno Mwathani, ririkana athuri aya maigua kiugo gĩaku atĩ nĩ ũhonanagia, metĩkie na mati-itherũ atĩ nĩ ũhonanagia, maigua mũgambo waku atĩ nĩ wohoranaga, mamenye na mati-itherũ atĩ nĩ wohoranaga. Nĩ ngũgũtĩĩa mũthamaki mwega, nĩgetha atumia aya maigue na mataũkwo nĩ kiugo gĩaku, maigue nĩ ũtheranagia na nĩ ũhonanagia, mataũkwo nĩ ũguo kiugo gĩaku kĩroiga, magĩtĩkie na makĩrũmĩrĩre. Maigua kiugo gĩaku atĩ nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo, metĩkie ũguo na manyite guo. We mũrĩithi mwega, we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, anake aya ũtaguo na airĩtu aya ũtaguo, ona ciana ici nyinyi ũtaguo, maigua mũgambo waku maũtaũkwo, maigua nĩ ũhonokanagia metĩkie, maigua nĩ waũranaga mĩrigo mĩritũ metĩkie, maigua nĩ ũhonanagia metĩkie, nĩ tondũ nĩ kiugo gĩaku. Matikae kũgĩa na mateta, matikae kũrania ũhonanagia atĩa, matikae kũrania ta Farisai na andĩki marũa. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ũrĩa moranirie ciama icio ringaga na hinya wao, maũndũ maya wĩkaga na wathani wao, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai witũ, tondũ maũndũ maya mothe wahereirwo igũrũ, maũndũ maya mothe maheanagĩrwo igũrũ. Nĩguo Jakubu ĩmwe mũraini wa 17 ĩratwĩra, ngagũtĩĩa we mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai mũigua tha, wĩ Ngai ũrĩ tha nyingĩ. Nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Akorwo ũrĩ Ngai witũ, korwo ũrĩ wa mwena witũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani arogocwo. Nĩ wega ũririkane tũrĩ o mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na nĩ wega ũririkane nĩ Ngai ũtwĩtĩkĩrĩtie gũkorwo tũrĩ mahoya-inĩ maya ma rũcinĩ, na nĩ wega nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai. Tũtongoretio mahoya-inĩ maya ma rũcinĩ twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 6 kamũraini ka 41. Nĩ tũthomete kamũraini ka 41 na tũgathoma kamũraini ka 42 na nĩ tũthomete kamũraini ka 43, atĩ nake Jesu agĩcokia ũhoro akĩmera, tigai gũtetanĩra, Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ wa kamũraini ga 14, thĩinĩ wa kamũraini ka 44, thĩinĩ wa Johana 6, kwambĩrĩria 41, karoiga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũka kũrĩ niĩ atagucĩrĩirio nĩ Ithe witũ ũrĩa wandekirie, na niĩ nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. Ciugo no iraritũha cia Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Tareke twambe tũhũmũke hanini nĩgetha tũrikĩre kiugo-inĩ kĩu, na nĩ tũgũkĩona thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Jeremia. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. God bless you. Oh, hallelujah. Jehovah nuhotagwo, yore hinya mũingĩ. Hallelujah. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, Ũroiga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana mũrũi mbara ndũĩra mbara ĩno. Nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera. Nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera. Kwĩhokera mothe njamba ya ita tũhotagwo. Ngai ugĩte na uge waku thũ ingĩgoka na njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera. Nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera. Kwĩhokera mothe njamba ya ita tũhotagwo. Githĩ tiwe Ngai ũgarũranagia metha cia thũ ũgacihũra igacingimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera. Nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera. Nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie Amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke maũndũ mega. Nĩ twathoma thĩinĩ wa kamũraini ka 44 atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũka kũrĩ niĩ atagucĩrĩirio nĩ Ithe witũ ũrĩa wandekirie, na niĩ nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa kamũraini ka 45 gakoiga atĩrĩrĩ, nĩ handĩke atĩrĩrĩ maandĩko-inĩ marĩa ma anabii, na nĩmo ngwendaga kũrora Jeremia na Musa, I mean Jeremia na Isaia, sorry. Nĩ handĩke atĩrĩrĩ maandĩko-inĩ marĩa ma anabii, nao othe makarutwo ũhoro nĩ Ngai. Mũndũ o wothe ũiguĩrĩire ũhoro gwĩ Ithe witũ agakĩruta-rĩ, ũcio nĩokaga kũrĩ niĩ. Bwana asifiwe sana. Ũhoro-rĩ, kĩambĩrĩria warĩ o Ngai, no ũtũũrĩte ũrĩ o Ngai. Hitho-rĩ, nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ hinya wa ihoya. Mwathani arogocwo. Ta reke tũthome thĩinĩ wa kamũraini ka 47. Ndamwĩra atĩrĩ oma oma, mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie ena muoyo wa tene na tene. Atĩ ndamwĩra atĩrĩrĩ inyuĩ Ayahudi aya, mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie rĩ ena muoyo wa tene na tene. Ngai nĩ atũhe gwĩtĩkia, Ngai nĩ atũhe kwaga gũthangania, Ngai nĩ atũhe gwĩtĩkia atĩ nĩ egũtwaũra maruo na mathĩna mothe. Ngai nĩ atũhe gwĩtĩkia atĩ nĩ egũtwehereria mĩrimũ ĩno. Ngai nĩ akũhe gwĩtĩkia we mũthuri ũyũ, Ngai nĩ akũhe gwĩtĩkia we mũtumia ũyũ, Ngai nĩ akũhe gwĩtĩkia we mwanake ũyũ, we mũirĩtu ũyũ, Ngai nĩ akũhe gwĩtĩkia. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ akũhe gwĩtĩkia atĩ ũndũ ũrĩa ũragerera thĩinĩ waguo nĩ ũgũtorania, tondũ Ngai atangĩkũhe gwĩtĩkia, gwĩtĩkia nĩ kũratũma maũndũ manene mekĩke. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũnene tiga gwĩtĩkia Ngai na kwĩhoka Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndamwĩra atĩrĩ oma oma, mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie ena muoyo wa tene na tene. Niĩ nĩ njĩtĩkĩtie atĩ Jesu Kristo nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũguo rĩ, nĩ ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Ngai witũ atũrathime mũno. Ũguo nawe wetĩkia rĩ, haleluya, muoyo wa tene na tene nĩ ũkona. Wetĩkia Jesu Kristo nĩ akuire na akĩriũka, na wetĩkia nĩ mũrũ wa Ngai, na wĩtĩkia rĩ Ngai wĩ muoyo na wĩna muoyo, nĩ ũgatũũra muoyo no tũũre ũkenaga mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ngai witũ arotũhe wĩtĩkio. Maruo-inĩ mangĩ tũtetaga nĩ tondũ wa kwaga gwĩtĩkia. Mĩrimũ-inĩ ĩngĩ tũrwaraga na ĩkaraiha mũno mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ nĩ tondũ wa kwaga gwĩtĩkia. Maruo mangĩ tũgeragĩra thĩinĩ wamo nĩ tondũ wa kwaga gwĩtĩkia. Mathĩna mangĩ tũgeraga thĩinĩ wamo nĩ tondũ wa kwaga gwĩtĩkia. Ariũ na arĩ Ithe witũ, rekei tũgĩe na wĩtĩkio. Twetĩkie nĩ tũkũhona tũkahona, twetĩkie nĩ tũkuohorwo tũkohorwo, twetĩkie nĩ tũkũrathimwo nĩ awa tũgetĩkia na tũkerathimĩrwo nĩ Ngai. Ta rĩu niĩ nĩ njĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ na ũndũ mwerũ Ngai egwĩka igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa, igũrũ rĩa wĩra ũyũ wake, nĩgetha egocithie nĩ tondũ nĩ Ngai. Nĩ njĩtĩkĩtie wĩra ũyũ wa Ngai. Ngai ndangĩreka ũthinĩkanio nĩ mũndũ, Ngai ndangĩreka ũharaganio nĩ mũndũ, Ngai ndangĩreka ũkorwo wĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ ma Ngai, wĩra ũyũ wĩ njĩra-inĩ cia Ngai. Nĩ Ngai mũruti, nĩwe ũraũmanage, nĩwe mũũmenyereri, na igũrũ rĩa gwĩtĩkia maũndũ manene nĩ megwĩkĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. O nawe mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake ũyũ, mũirĩtu ũyũ na mwana mũnyinyi, ta thikĩrĩria. Ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna, nĩ ũkuona maũndũ manene. Njĩra ciaku nĩ ikũhingũka, maũndũ maku nĩ mekũhingũka wona wetĩkia Ngai. Ngai tũhe wĩtĩkio, Jesu tuongerere hinya, no tuongerere wĩtĩkio, tuongerere ũhoti wa gũgwĩtĩkia mũno atĩ we nĩwe mũrũ wa Ngai, we nĩwe woimire igũrũ nĩ tondũ wa mehia makwa kĩũmbe, we nĩwe woimire igũrũ ũkĩruta igongona rĩmwe rĩ thithi na rĩ riri rĩa gwĩtĩkĩrĩka, igongona rĩ riri rĩa gwĩtĩkĩrĩka. We nĩwe waheanĩirwo igũrũ ũgĩũka ũkĩng'aũrania ũthamaki wothe wa Caitani, ũgĩũka ũkĩruta igongona rĩrĩ hinya, igongona rĩrĩ ũtorania mũnene, igongona rĩrĩ hinya mũingĩ, rĩkĩng'aũrania mothamaki ma nduma. Ndeithia gwĩtĩkia We nĩwe Ngai, nĩ njũĩ wĩ Ngai, nĩ njũĩ nĩ ũrĩ hinya, nĩ njũĩ nĩ ũrĩ ũhoti. Teithia mũthuri ũyũ gwĩtĩkia atĩ igongona rĩrĩa warutire nĩ rĩetĩkĩrĩkire gũkũ mũhuro wa riũa, ona no rĩetĩkĩrĩkire igũrũ. We nĩwe mũmethũri wa tũtembe, we nĩwe Jesu ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai. Nĩ ndakũnenehia mũno, nĩ ndakũgoca mũno, nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndakwambararia mũno. We nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũrĩra, nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũra njĩtĩkĩtie. Nĩ ngwĩtĩkia atĩ nĩwe watũmire riurĩro rĩa mũtumia ũrĩa wairĩte thakame mĩaka 12 rĩtuĩke rĩa gũtuma. Nĩ ngwĩtĩkia nĩgetha ngĩe na muoyo. Nĩ ngwĩtĩkia atĩ we nĩwe wahingũrire Bartimaeus maitho, Ngai na agĩcoka kuona rĩngĩ. Nĩ ngwĩtĩkia kũrĩ wĩra mũnene warutire, ona rĩu kũrĩ ona wĩra ũkũruta. Nĩ ngwĩtĩkia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, atĩ we nĩwe wohorire mũtumia ũrĩa wohetwo nĩ Caitani mĩaka 18. We nĩwe wohorire mũtumia ũrĩa watũrĩte ohetwo nĩ Caitani mĩaka 18, arĩ na ihu rĩa mũthuthuma, wamuohorire mũthenya wa Thabatũ nginya Ayahudi aya makĩnegena. Nĩ ngũgoca Ngai tondũ aya matiagaga gũteta. Nĩ ngũgoca Ngai nĩ tondũ ona mateta ciama cia Ngai no ngwamũkĩra. Nĩ ngwĩtĩkia, ndamwĩra atĩrĩ, oma oma, mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie ena muoyo wa tene na tene. Nĩ ngwĩtĩkia atĩ we ti itherũ nĩwe wahũnirie athuri 5,000, nĩwe waringire kĩama gĩa kũrĩa mwathani thamaki na mĩgate, nĩwe watũmire cingĩhe ihũni athuri. Nĩ ngwĩtĩkia mũgambo ũyũ waku, ona rĩu no ndĩraũigua, ona rĩu no ngũwĩtĩkia atĩ kwĩ maũndũ manene ũgwĩka, ona rĩu no ngwĩtĩkia mũgambo ũyũ atĩ kũrĩ ũndũ mũnene ũgwĩka igũrũ rĩa athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ ngwĩtĩkia kũrĩ athuri mohorwo mĩrimũ-inĩ ya mĩthiori, kũrĩ atumia mohorwo mĩrimũ-inĩ ya kansa, kũrĩ anake mohorwo, kũrĩ airĩtu mohorwo, kũrĩ andũ matiga kũgwa kĩbaba. No ngwĩtĩkia kũrĩ andũ mohorwo mĩnyororo-inĩ ya ndaimono. Nĩ ndetĩkia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ atĩ kũrĩ andũ mahonoka. Ngai wakwa, mũthamaki wa thamaki, we ũtũraga muoyo, atĩ we nĩwe ũtwĩrĩte thĩinĩ wa kiugo gĩaku atĩ ndamwĩra atĩrĩ, oma oma, mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie ena muoyo wa tene na tene. Nĩ ũgũtũra muoyo, nĩ ũkũgĩa muoyo-inĩ ũcio wa tene na tene nĩ tondũ wa gwĩtĩkia atĩ maũndũ macio Jesu araria nĩ mama na nĩ magũtũra. Ndũgũteta nĩ tondũ wamo ta Ayahudi aya. Ũyahudi ũrĩa ũngĩgiria twĩtĩkie Ngai ũroũthengia thĩinĩ witũ, ũrothengia Ũyahudi ũrĩa ũngĩtũma tũtetanie, ũrĩa ũngĩtũma twage kũrũgama kiugo-inĩ gĩaku. Nĩ twanyiha mũno mũrĩithi mwega, nĩ twakwambararia mũno mwene thayũ, we mwene riri, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Nĩ ndetĩkia atĩ wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Hotanĩra ngoro ĩno yakwa. Nĩ ndetĩkia nĩ wahotanĩra, nĩ ndetĩkia nĩ wanduta cioho-inĩ, nĩ ndetĩkia nĩ wandirikana na nĩ wandathima, ngetĩkia nĩ warathima kĩgongona gĩaku, ngetĩkia nĩ warathima Theophilus TV, ngetĩkia nĩ warathima Theophilus Church, ona aruti wĩra kuo ngetĩkia nĩ ũmarathimĩte, ngetĩkia Ngai nĩ ũgwĩka maũndũ manene, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ njĩtĩkĩtie nĩ ũkũnduta rebo-inĩ ĩno, ũndware rebo-inĩ ĩrĩa wĩrirĩirie kũnginyia nĩgetha hunjie kiugo gĩaku. Ĩrĩa ndĩrirĩirie nĩ ũkũnginyia, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndamwĩra atĩrĩ, oma oma, mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie na muoyo wa tene na tene, nĩ njĩtĩkĩtie nĩ wohoranaga, nĩ njĩtĩkĩtie nĩ ũhonanagia. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we Ngai wa igũrũ, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe, we ũthamakaga matu-inĩ. Nĩ ndakwambararia mũno na nĩ njĩtĩkĩtie oma oma atĩ we nĩwe Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa waikũrũkire gũkũ mũhuro wa riũa, agĩũka akĩnyarirwo nĩ Akalidei, agĩũka akĩnyarirwo nĩ athĩnjĩri Ngai, agĩũka akĩnyarirwo nĩ Ahumenayo, na akĩambwo mũtharaba igũrũ. Na ngetĩkia ndĩ na ũingĩ wa wĩtĩkio atĩ ona waikio kaburi-inĩ ndwaikarire kuo, waikũrũkire kwa ngoma na ũkĩgĩra bungũro iria ciatũhingĩrĩirie kwa ngoma, ũgĩtũhingũrĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ũgĩtũhingũrĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Nĩ ndakwambararia mũno, nĩ njĩtĩkĩtie atĩ nĩwe wariũkire mũthenya wa gatatũ, nĩ njĩtĩkĩtie atĩ we nĩwe ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, nĩ njĩtĩkĩtie atĩ we nĩwe ũteithagia kanitha waku, we nĩwe mwene kanitha, we nĩwe mwene hinya, we nĩwe mwene ũhoti. Nĩ njĩtĩkĩtie atĩ we nĩwe wohoranaga. Ndagũtĩĩa na ndagũkumia Ngai witũ, ndakũgoca nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kiugo kĩa Ngai witũ nĩ Ngai, na gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Atĩ ndamwĩra atĩrĩ oma oma, mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie ena muoyo wa tene na tene. Mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie ena kũhona thĩinĩ wake. Mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie ena kuohorwo thĩinĩ wake. Mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie ena kĩrathimo thĩinĩ wake. Nĩ tondũ mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie kiugo kĩa Ngai kĩroiga ena muoyo. Kamũraini ka 48 gakoiga atĩa? Nĩ niĩ mũgate wa muoyo. Jesu ndaramatigithĩria akĩmera niĩ nĩ niĩ mũgate wa muoyo. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria ũigue makĩririkanio ũhoro wa maithe mao nginya ona irio iria marĩaga. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ, kĩroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Johana 6 mũraini wa 49. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Gĩtikĩrĩ ũguo ndikahĩtithanie. Maithe manyu ma tene marĩaga irio ciĩtagwo mana me werũ-inĩ, nao nĩ makuire. Bwana asifiwe sana. Na tondũ mararĩa mana maya maheanĩirwo igũrũ onamo, atĩ maithe manyu ma tene marĩaga irio ciĩtagwo mana na nĩ makuire. Mwathani arogocwo mũno. Maithe manyu ma tene marĩaga irio ciĩtagwo mana na nĩ makuire. Ta thikĩrĩria, ũyũ rĩ nĩguo mũgate ũrĩa wa gũikũrũka umĩte igũrũ, nĩguo mũndũ aũrĩe age gũkanakua. Nĩ ciugo nditũ, Mwathani arogocwo mũno, na nĩ ciugo ciĩna hinya mũingĩ, hinya wa Ngai. Atĩ warĩa mũgate ũyũ rĩ, Bwana asifiwe sana, nĩ mũgate wa gũikũrũka umĩte igũrũ, nĩguo mũndũ aũrĩe age gũkanakua. Mũgate ũyũ nũ? Mũgate ũyũ nĩ ũrĩkũ? Nĩguo Ayahudi marorania, no matirataũkwo mũgate ũyũ nĩguo ũramahe ũhoro wĩ muoyo. Mũgate ũyũ nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mũgate ũyũ nĩ ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kwa Ngai, guoko kũrĩa kũrĩ ũhoti. Matirataũkwo mũgate ũyũ nĩ ũrĩkũ. Atĩ marĩa mũgate ũyũ rĩ, matigakua ta maithe mao ma tene marĩa makuire rĩrĩa marĩaga irio ciĩtagwo mana. No mũndũ arĩa mũgate ũyũ, haleluya, ndekũkua tene na tene, nĩ egũtũũra tene na tene. Mũndũ arĩa mũgate ũyũ ndekũhanana na maithe maitũ ma tene marĩa marĩire mana na nĩ makuire. Ekũhanana na ũthamaki wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, tondũ mũgate ũyũ nĩ mũgate wa muoyo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tugathiĩ na mbere tũkoerwo atĩrĩrĩ, njokere hanini kamũraini ka 50. Tareke njokere kamũraini ka 49. Maithe manyu ma tene marĩaga irio icio ciĩtagwo mana me werũ-inĩ, nao nĩ makuire. Bwana asifiwe sana. Marĩaga irio cia werũ Cietagwo mana me werũ-inĩ, nao nĩ makuire. Makuire nĩkĩ? Tondũ hĩndĩ ĩyo mũrũ wa Ngai ndareketio. Haya, ũyũ rĩ, kamũraini ka 50, ũyũ rĩ nĩguo mũgate ũrĩa wa gũikũrũka umĩte igũrũ, nĩguo mũndũ aũrĩe age gũkanakua. Ũguo twarĩa kiugo kĩa Ngai wega na twetĩkia Jesu Kristo nĩ tũgatũra muoyo. Twetĩkia mũthamaki wa thamaki nĩ tũgatũra muoyo. Twetĩkia kiugo kĩa ũrĩa ũrĩ hinya nĩ tũgatũra muoyo. Twatigana na mawaganu ariũ na arĩa ithe witũ nĩ tũgatũra muoyo. Twatũra twetereirie thamaki wa gũtũra nĩ tũgatũra muoyo. Ngai witũ arotũma tũtũre muoyo. Ngai witũ arotũma twende kiugo gĩkĩ. Ngai witũ arotũma tũrĩe mũgate ũyũ ũrĩa wa gũikũrũka umĩte igũrũ, ũrĩa waheanĩirwo igũrũ. Thĩ ĩkĩrorwo ĩkĩona nĩ yagĩa na ruo. Thĩ ĩkĩrorwo ĩkĩona nĩ ĩkĩrorwo ĩkĩonwo nĩ yagĩa na gũtangĩka. Gũkĩũranwo gũkĩũranio nũ ũgũthiĩ nĩgetha akohore thĩ. Gatũrũme akiuga nĩ ngũthiĩ ngagiane na Caitani, nake agĩtembũrangwo mwĩrĩ, mbaru ikiura thakame, agĩkũra kĩrĩndĩ gĩtĩ-inĩ, Jehova e gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu agĩkena. Mwathani arogocwo. Mũgate ũyũ waikũrũkire kuma igũrũ, ũgĩtambũrangwo mbaru, ũgĩtehũrangwo mwĩrĩ, ũgĩthecwo na itimũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũgĩitwo thakame, ũgĩkũra kĩrĩndĩ. Jehova ithe Ngai agĩkena. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ mũgate wanyarirĩkire, nĩ mũgate wagereire ruo-inĩ, nĩ mũgate wagereire thĩna-inĩ, nĩ mũgate wagereire kĩnyararo-inĩ, rũmena-inĩ, kũnyũrũrio-inĩ. Na rĩrĩa mũgate ũyũ wakinyĩrĩire moko-inĩ ma athĩnjĩri Ngai, athĩnjĩri Ngai makĩũneana kũrĩ Pilato, kũrĩ Herode. Athĩnjĩri Ngai makĩũneana na magĩthikĩrĩria mĩgambo ya kĩrĩndĩ, magĩthikĩrĩria Ũyahudi ũrĩa andũ marĩ naguo, makiuga mohorerwo Baranaba. Ngai witũ arotũteithia, Ngai ũyũ ũtũraga muoyo, Ngai ũyũ ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, Ngai ũyũ ũthamakaga thĩ ĩno na agathamaka matu-inĩ. Tondũ mũgate ũyũ waikũrũkire umĩte igũrũ, ũheanĩirwo igũrũ, nĩguo watehũrangirwo mbaru nĩ Caitani, nĩguo wanyũrũririo mũno, nĩguo watuĩrĩirwo mata, nĩguo wambirwo mũtharaba igũrũ, nĩguo watembũrangirwo mbaru, nĩguo waitire thakame. Jehova ithe Ngai agĩkena e gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩ kuona mũriũ nĩ atorania, nĩ kuona mũriũ nĩ ahotana, nĩ kuona mũgate ũyũ nĩ watorania na nĩ watuĩka wa kũrĩo nĩ andũ arĩa mawĩtĩkirie, na andũ arĩa mawamũkĩrire, na andũ arĩa metĩkirie Jesu nĩ mũrũ wa Ngai. Akĩmakũra ũkombo-inĩ, akĩmakũra mĩrimũ-inĩ, akĩmakũra mathĩna-inĩ, akĩmohora cioho-inĩ ciothe, akĩmaruta ruo-inĩ rũrĩa mageragĩra thĩinĩ wa ruo. Ngai ũyũ akĩruta wĩra wa kũgegania. Jesu mũrũ wa Ngai agĩka maũndũ ma kũmakania. Roho wa Ngai ũkĩgĩa igũrũ rĩake, hinya wa Ngai ũkĩgĩa igũrũ rĩake, ũtorania wa Ngai ũkĩgĩa igũrũ rĩake, thayũ wa Ngai ũkĩgĩa igũrũ rĩake. Na akiuga nĩ mũgate ũrĩa waikũrũkire umĩte igũrũ, nĩguo mũndũ aũrĩage gũkua. Ti itherũ nĩ tondũ wa kũgĩa ndũgũ na mũndũ ũgwĩtwo Lazaro. Mũgate ũyũ agĩa ndũgũ naguo ũgĩtuĩka wa kũmũriũkia, ũgĩtuĩka Jesu agĩtuĩka wa kwarahũra Lazaro. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bartimaeus agĩa ndũgũ na Jesu Kristo ndorire maitho rĩngĩ. Mũndũ ũrĩa wetagwo Legion agĩa ndũgũ na ngwatanĩro na Jesu Kristo akĩohorwo akiuma kĩoho-inĩ kĩa ndaimono. Onawe wagĩa ndũgũ na Jesu Kristo, ũrĩe mũgate ũyũ wĩ wothe, nĩ ũkuohorwo na ndũkũhũta rĩngĩ. Ona wakua no ũgatũra muoyo. Ngai ndeithia ndaũkwo nĩ kiugo gĩkĩ. Ngai ndeithia ndaũkwo nĩ mũgambo ũyũ. Ngai ndeithia ndaũkwo nĩ kiugo gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ nĩ ngwenda kwaga gũkanakua, ndikwenda gũgakua niĩ, nĩ ngwenda gũgatũrania nawe. Ũyũ nĩ mũgate umĩte igũrũ, nĩguo mũndũ aũrĩe Age gũkanakua. Gĩkĩ nĩ kiugo kĩa Ngai kiumĩte igũrũ, nĩkĩo ũrarĩrio kĩigue, ũhonoke wage gũgakua, ũhonoke wohorwo wage gũgathira. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndũgathira wetĩkia kiugo gĩkĩ atĩ Jesu nĩ mũrũ wa Ngai, nĩ ahonokanagia, nĩ arakwĩra ũtige mehia, nĩ arakwĩra ũmũgarũrũkĩre ũmũcokerere, nĩ arakwĩra umbũre mawĩhia na mawaganu maku, ũcokerere Ngai ũyũ ũtacenjagia, Ngai ũyũ ũtagarũrũkaga, Ngai ũyũ ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, Ngai ũyũ ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, Ngai ũyũ ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Nĩwe ũroiga ũyũ rĩ nĩguo mũgate ũrĩa wa gũikũrũka umĩte igũrũ, ũyũ rĩ nĩguo mũgate ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ũyũ rĩ nĩguo mũgate ũrĩa ũheanĩirwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. No kerwo atĩrĩrĩ, nĩguo mũndũ aũrĩe age gũkanakua. Ĩtĩkĩra kũrĩa mũgate ũyũ, ĩtĩkĩra kwamũkĩra kiugo kĩa Ngai, ĩtĩkĩra gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai, ĩtĩkĩra gwathĩkĩra uge wa Jehova. Tigana na waganu, tigana na mehia, tigana na rũng'athio, tigana na mwĩtĩo, tigana na njukũ, tigana na ũkoroku wa mbeca, nĩ cia gũthira. No wagĩa na wendo wa kiugo kĩa Ngai, we ndũgakua, we ndũgakua, nĩ ũgatũũra muoyo. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩa Ngai gĩgatwarĩria mũno, gĩgatwĩra thĩinĩ wa Johana 6 kamũraini ka 51, nĩ niĩ mũgate ũrĩa waikũrũkire umĩte igũrũ wĩ muoyo. Ũyũ nĩ mũgate wĩ muoyo. Bwana asifiwe sana. Mũndũ arĩa mũgate ũyũ agatũũra tene na tene, na mũgate ũrĩa ngakĩruta nĩ mwĩrĩ wakwa, ndĩũrute nĩ ũndũ wa muoyo wa kĩrĩndĩ. Ithuothe tuge ameni, ameni, ameni. Ngai witũ amũrathime mũno atĩ mũgate ũyũ rĩ araũringithania na mwĩrĩ wake, araũringithania na mwĩrĩ ũyũ aokire naguo gũkũ mũhuro wa riũa, na akiuga nĩ njũkĩte nĩgetha ndute mwĩrĩ ũyũ, nĩgetha niĩ nyume muoyo nĩ ũndũ wa kĩrĩndĩ. Oimire muoyo nĩ tondũ wakwa, oragirwo nĩ tondũ wakwa. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, mũthamaki wa thamaki, ũyũ ũnyũrũragio nginya ona ihinda rĩrĩ, ũyũ ũnyararaga nginya ona ihinda rĩrĩ. Ririkana nĩ aroiga wega, nĩ niĩ mũgate ũrĩa waikũrũkire umĩte igũrũ wĩ muoyo. Mũndũ arĩa mũgate ũyũ agatũũra tene na tene, na mũgate ũrĩa ngakĩruta nĩ mwĩrĩ wakwa, ndĩũrute nĩ ũndũ wa muoyo wa kĩrĩndĩ. Ũguo mũgate ũrĩa Jesu araheana ũhoro waguo nĩ mwĩrĩ ũyũ wake arutire, nĩ mwĩrĩ ũyũ wake aneanire, ũkĩnyarirwo nĩ Caitani, ũkĩnyarirwo nĩ ndaimono, ũgĩtembũrangwo mbaru ikiura thakame, agĩthecwo na itimũ, agĩthecwo moko make na magũrũ ambĩtwo. Mwĩrĩ ũyũ akĩũneana nĩ ũndũ wa kĩrĩndĩ. Ririkana mũgate ũyũ ũneanĩtwo nĩ tondũ waku. Ayahudi makĩaga gũtaũkwo, magĩteta nĩ ũndũ wake, nĩ tondũ nĩoigire nĩ niĩ mũgate ũrĩa woimire igũrũ. Matiataũkagwo araheana ũhoro wa mwĩrĩ wake. Njũkĩte nĩgetha njohore kĩrĩndĩ gĩkĩ, niĩ ngue, neana mwĩrĩ ũyũ ũnyarirwo, nakĩo kĩrĩndĩ kĩhonoke. Niĩ thire, nakĩo kĩrĩndĩ gĩtũũre muoyo. Niĩ njũkĩte nĩgetha njohore kĩrĩndĩ, njũkĩte nĩgetha kĩrĩndĩ gĩtũũre tene na tene, na njũkĩte nĩgetha neane mwĩrĩ ũyũ, njũkĩte neane nĩgetha mwĩrĩ ũyũ ũrutwo igongona, no nĩ kũwarĩria ndĩrawarĩria, nĩ gũkwarĩria ngũkwarĩria, tondũ mwĩrĩ ũyũ nĩguo ndĩraria ũhoro waguo, ngaũgerekania na mĩgate. Ngai witũ arotũririkana, mwĩrĩ ũragerekanio na mũgate, mwĩrĩ ũyũ ũragerekanio na mũgate nĩgetha kĩrĩndĩ kĩhonoke. Ngai witũ arotũririkania, Ngai witũ arotũma twage gũteta nĩgetha tũmenye tũrĩ akuĩre mũtharaba-inĩ, na mũgate ũyũ waringithanirio na mwĩrĩ wa Jesu Kristo, na nĩwe ũraũringithania, no aũneanire nĩgetha mũgate ũyũ ũrĩo ũrĩ ta mwĩrĩ wake, ũnyarirwo ũrĩ ta mwĩrĩ wake, nĩgetha kĩrĩndĩ kĩhonoke. Ngai tũhonokie, no tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo, no tũhe roho wa ũtaũku. Ayahudi magĩteta nĩ ũndũ waku, tondũ nĩ woigire nĩ niĩ mũgate ũrĩa woimire igũrũ. Ngai tũririkane Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tu tũrĩ o mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ, nĩ tũtwaranĩte nawe wega na twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Gũkũ nĩkuo tũramemerekeria mahoya ma rũcinĩ, tũrĩ tũkĩigua mũgambo wa Ngai na tũkĩigua kiugo kĩa Ngai. Njatha-inĩ ĩha? Njatha-inĩ wĩ thĩinĩ wa Kiambu taũni, ũkĩoya ngari cia gũikũrũka na taũni ũkumĩra bypass. Woimĩra bypass woe ngari cia gũthiĩ Rũirũ. Woya ngari cia gũthiĩ Rũirũ rĩ, nĩ ũgũka umĩre stage ĩtagwo ya Ngomongo. Woimĩra stage ya Ngomongo, hau nĩ ũgũkora nyũmba ĩtagwo Intercity. O hau opposite nĩ ũgũkora anake me hau, athuri me hau, andũ ega, ũmere makũrehe Theophilus Church, megũkũrehe na nĩ ũgũka na nĩ ũgũtũkora. Maũndũ marĩa tũkoragwo namo kuo nĩ ũtungata ũrĩa ũrekereirio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Tũtiĩragĩra andũ ciama, twĩragĩra andũ kiugo kĩa Ngai. Tũtiĩragĩra andũ maũndũ manene, twĩragĩra andũ o mũndũ gwĩthaithanĩrĩra na kwĩnengerana harĩ Ngai. Angĩ nĩ mateng'eraga maigua nĩ kũringagwo ciama, angĩ nĩ mateng'eraga maigua maũndũ matiganĩte, no tũgũkwĩrĩra kiugo kĩa Ngai. Ũgoka tũmathie Ngai hamwe, tũthathaiye Ngai hamwe na twĩtĩkie Ngai hamwe. Igongona rĩrĩa Ngai angĩtwĩhokera tũrute, tũgatuĩka a kũruta nĩ tondũ wa Mwathani. Ngai witũ akũrathime. Angĩ meragwo ũkai mũkone mũndũ ũroimĩte kwa ngoma. Ĩhĩ, ithuĩ tũtirĩ na andũ moimĩte kwa ngoma, tondũ ona ithuĩ tũtithiaga kwa ngoma kũruta ũira kuo, onao nĩ matige gũtinda magĩũka gwitũ kũruta ũira kuo. Mwathani arogocwo. Mũndũ ahonoka nĩ aiganĩre, mũndũ akũrwo nĩ aiganĩre. Tũtigwaka kanitha na ũira wa maheni, tũtikũrũgamia kĩgongona na ũira wa maheni. Mwathani arogocwo. Akorwo wetereire mandoindo macio nĩgetha ũke, nĩ ũgũikaranga ũtegũka. No wakorwo ũrenda kũmathia ũthiũ wa Ngai, wakorwo ũrenda kũmathia kiugo kĩa Ngai, nĩ ũgũka ona rua tũkĩmathie hamwe, tũnyitane moko tũhoe hamwe, twambararie Jesu witũ na tũmwĩre nĩ agĩrĩire. Mwathani arogocwo. No ũke wĩharĩirie nĩ ũkũrathĩrwo. Ngai witũ arege kũrekereria ũnabii hĩndĩ ĩyo, tondũ tũtibocaga ũnabii. Tũtibocaga ũnabii nĩgetha andũ matikore kanitha. Kĩrĩa twĩringagĩrĩria mũno thĩinĩ wakĩo nĩ gũthoma kiugo kĩa Ngai, nĩ gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai na gwĩtigithũkania na mehia. Ngai witũ akũrathime mũno na agwĩke wega na agũtũrie wega-inĩ wake na ũtugi-inĩ wake. Ngai amũrathime. No tũthiĩte wega na tũrorete kũrĩkĩrĩria mahoya ma rũcinĩ na ũigue ũrathimĩtwo nĩ Ngai. Na ũririkane tũrathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 6, twambĩrĩirie kamũraini ka 41, na rĩu nĩ tũiguire ũrĩa Ayahudi matetire nĩ tondũ wa ũrĩa magire gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Jesu. Na Jesu agĩthiĩ na mbere na kũmahe ũhoro kahora kahora, na nginya nĩ akinya handũ nĩ amoimbũrĩra atĩ nĩ mwĩrĩ wake araringithania na mũgate, nĩ mwĩrĩ wake ekũruta. Ona rĩu matirĩ mara understand. Ta reke tũthome kamũraini ka 52 gakorwo karĩko kiugo kĩa Ngai kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ ndaiguithĩka njage gũthama ibuku-inĩ rĩrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Johana 6 mũraini wa 52, tondũ wa ũhoro ũcio Ayahudi makĩrika gũkararania o ene, makorania atĩrĩ, mũndũ ũyũ ahote atĩa gũtũhe mwĩrĩ wake tũrĩe? Bwana asifiwe sana. Aya mamenyerete kũrĩa nyama cia mbũri, mamenyerete kũrĩa nyama cia ng'ombe, mamenyerete kũrĩa mahaki ma njino, ũguo matingĩtaũkwo, matingĩnyita ũrĩa mũrũ wa Ngai aroiga, matingĩnyita ũrĩa kiugo kĩroiga. Makiuga, ĩ mũndũ ũyũ nĩ atĩa? Angĩkĩhota atĩa atũhe muoyo wake, mwĩrĩ wake nĩgetha tũrĩe? Mwathani arogocwo. Tondũ wa ũhoro ũcio Ayahudi ningĩ makĩrika gũkararania, nĩ kũrĩ mambĩrĩria kũhana ta maranyita, Na kũrĩ mataranyita kĩndũ. Ũguo noguo kiugo kĩa Ngai gĩtũrĩte ona ũmũthĩ. Nĩ kũrĩ andũ makararagia andũ, nĩ kũrĩ andũ moigaga gũtirĩ Ngai, nĩ kũrĩ andũ metĩkĩtie nĩ kũrĩ Ngai. Niĩ njĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ Ngai. Kanitha wa Theophilus wĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ Ngai, wĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ Ngai kũrĩa matu-inĩ. Ngai wĩkaga maũndũ manene. Ithuĩ tũtigũkararania na Ayahudi aya mena ũyahudi mũingĩ atĩ gũtirĩ Ngai. Tũtigũkararania na Ayahudi aya mararahũra maroho ma kwarahũra ngomi. Tũgwĩtĩkia kwĩ Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ manene, na Ngai ũtacenjagia, na Ngai ũtagarũrũkaga. Tũtigũkararania na andũ aya marutaga magongona mohoi wa mĩhianano. Ithuĩ tũretĩkia na makaruta magongona ma mbũri, magathĩnja mbũri nyingĩ igongona-inĩ ciao, magathĩnja mbũri nyingĩ makanitha-inĩ mao. O mũthenya wa kiumia nĩ kwamũragwo mũthenya ũmwe wa gũthĩnja mbũri na ng'ombe. Ngetĩkia ndigũkararania nao tondũ nĩ njũĩ na nĩ njĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ igongona rĩmwe ndarutĩirwo rĩega na rĩtĩkĩrĩku kũna, rĩarutirwo mũtharaba igũrũ. Ndigũkararania na Ayahudi aya, aya mena ũyahudi mũingĩ, aya maratetania na aya marakararania, aya marorania ciũria nditũ na hũthũ. Ndigũkararania na inyuĩ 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 mũroria Jesu no no nĩ njĩtĩkĩtie Jesu nĩ mũrũ wa Ngai na aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai na nĩ mũthamaki wa thamaki. Ndigũkararania na inyuĩ. Nĩ njũĩ matirataũkwo na matiranyita atĩ mũndũ ũyũ ahote atĩa gũtũhe mwĩrĩ wake tũrĩe. Matiramenya mwĩrĩ ũyũ nĩ ũkũhũthio, na tondũ nĩ agweta ũhoro wa mwĩrĩ ũkũhũthio ũcokio mũgate-inĩ, ũkũhũthio ũcokio ngano-inĩ, nĩgetha magongona ma mbũri na ng'ombe mathire, nĩgetha magongona ma gũthĩnjĩra Ngai ng'ombe mathire, magongona ma gũthĩnjĩra Ngai mbũri mathire, magongona maya mothe mathatio nĩ thakame ya mũrũ wa Ngai ĩrĩa ĩrorete gũitĩka mũtharaba igũrũ. Ngai witũ arokũririkana we mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ngai witũ arokũririkana rũcinĩ rũrũ. We ũkararagia gũtirĩ Ngai, nĩ kũrĩ Ngai. We wĩtĩkĩtie magongona ma ũndũire, niĩ ndimetĩkĩtie. Niĩ njĩtĩkĩtie Ngai wa igũrũ, njĩtĩkĩtie Ngai ũtacenjagia, njĩtĩkĩtie Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na gĩa ũthingu, Ngai ũthamakaga gũkũ thĩ na agathamaka matu-inĩ. Tũtiĩkararania nawe mũyahudi ũyũ, nĩ tondũ niĩ nĩ gwĩtĩkia njĩtĩkĩtie atĩ kwĩ Ngai matu-inĩ wĩkaga maũndũ manene, kwĩ Ngai ũhonokanagia, kwĩ Ngai ũrathimanaga, kwĩ Ngai wambararanagia, kwĩ Ngai ũiyũkagia andũ ake na akamaũra kĩoho kĩrĩa me thĩinĩ wakĩo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ka 53, nĩngũtwarana nawe nĩgetha ũnyite. Bwana asifiwe sana. Nake Jesu agĩkĩmera, ndamwĩra atĩrĩ oma oma, mwaga kũrĩa mwĩrĩ wa mũrũ wa mũndũ na mũnyue thakame yake, mũtirĩ na muoyo thĩinĩ wanyu. Ũrĩa ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa rĩ, ena muoyo wa tene na tene, na nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. Rekei ithuothe tuge amen na twĩtĩkĩre atĩ nĩ tũkariũkio mũthenya wa kũrigĩrĩria, tondũ nĩ tũrĩaga mwĩrĩ wa Kristo, nĩ twĩtĩkĩtie igongona rĩa Jesu Kristo, nĩ twĩtĩkĩtie ũhotani wa Ngai witũ. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩroneneha. Ngwenda mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ tũnyitanĩre nĩgetha tũhoe, twĩre Ngai atũhe roho wa ũũgĩ wa gũtaũkwo nĩ kiugo gĩake, atũtigithũkanie na roho wa andũ aya makararanagia, atũtigithũkanie na roho wa andũ aya matetaga, nĩ kwaga gũtaũkwo nĩ mũgambo wa Ngai, nĩ kwaga gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ kwaga gũtaũkwo nĩ hinya wa Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ngai witũ akũrathime mũno, atĩ tondũ wa ũhoro ũcio Ayahudi makĩrika gũkararania, o ene makorania atĩrĩ, mũndũ ũyũ ahote atĩa gũtũhe mwĩrĩ wake tũrĩe? Mamwe makiuga tũtikũrĩa mwĩrĩ wake, angĩ makiuga nĩ tũgweterera tuone. Hinya na ũtugi wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩtũ, hinya na ũtugi wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku, hinya na ũtugi wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩakwa. Ngai witũ agĩtwĩtĩkĩria kwamũkĩra kiugo gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ, kwamũkĩra mũgate ũyũ wa muoyo mũthenya wa ũmũthĩ, kwamũkĩra ũtorania wa Jesu witũ. Ngai witũ nĩ mũhotani, na Ngai witũ nĩ mũtugi, na Ngai witũ Atũtũrie wega-inĩ wake. Kiugo njokere rĩngĩ kamũraini ka 54 atĩ ũrĩa ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa rĩ, ena muoyo wa tene na tene, na nĩ ngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha. Amu mwĩrĩ wakwa nĩ irio kũna na thakame yakwa nĩ gĩa kũnyua kũna. Haleluya, Mwathani arogocwo. Ũrĩa ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa rĩ, aikaraga thĩinĩ wakwa, niĩ ngaikara thĩinĩ wake. Ta ũrĩa Ithe witũ ũrĩa wĩ muoyo andekirie, na niĩ ngagĩa muoyo nĩ ũndũ wa Ithe witũ. Naguo mũndũ ũrĩa nake, noguo mũndũ ũrĩa nake andĩaga arĩgĩaga muoyo nĩ ũndũ wakwa. Kamũraini ka 58 ũcio nĩguo mũgate ũrĩa waikũrũkire umĩte igũrũ, ti ta ũrĩa maithe manyu marĩaga na magakua. Ũrĩa ũrĩaga mũgate ũcio rĩ, agatũũra tene na tene. Maũndũ macio amoigire e thunagogi akĩrutana kũu Kaperinaumu. Maũndũ macio mothe amoigire akĩrutana thunagogi kũu itũũra rĩa Kaperinaumu. Mwathani arogocwo bũrũri-inĩ ũcio wa Kaperinaumu. Ngai arotũteithia, Ngai arotũhotanĩra, Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũrĩithi mwega, Ngai witũ tũiguĩrĩre tha, tũtaũkwo nĩ kiugo gĩaku. Nĩ wega nĩ gũtũtarĩria nginya harĩa warũgamĩte ũkĩheana kiugo gĩkĩ, atĩ maũndũ macio amoigire e thunagogi akĩrutana kũu Kaperinaumu. Ũguo maũndũ maya ndwamarutanire nja ya kĩgongona, wamarutanire thĩinĩ wa kĩgongona. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rekei tũrĩkie hamwe na nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ, na nĩgetha Ngai witũ atwarane hamwe na ithuĩ. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Nĩngwĩtĩkia Ngai nĩekĩte maũndũ manene na Ngai nĩatũhotanĩire. Ndũkae kwĩrigwo, ndũkae kwĩriganĩrwo, ndũkae gũtuĩka mũndũ wa gũtetania, ndũkae gũtuĩka mũndũ wa gũkararania. Menya kwĩ Ngai ũringaga ciama, kwĩ Ngai ũhonokanagia, kwĩ Ngai ũrutaga andũ mehia-inĩ, kwĩ Ngai ũrutaga andũ waganu-inĩ, kwĩ Ngai ũrutaga andũ mĩrimũ-inĩ, kwĩ Ngai ũteithagia andũ arĩa marĩ ake na arĩa maramũkaĩra. Ngai amũrathime mũno mũno. Ngwenda tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. God bless you. Ndoiga nĩwoyanaga, ũguo nĩguo tariĩ mũhuri wa rũkũngũ. Kahumba na riri wakorire ruo-inĩ, Ngai ndwandigire ngĩnjoya na igũrũ. Ngai ũgĩthondeka Wananjoya igũrũ, niĩ ndĩmũbacanie wanandirĩrĩra, mũtirima wakwa wananjarĩrĩria, ona itarĩ ikuhĩ amũkĩrogocia, gũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene, mũringi wa ciama. Ndaikĩtio nyuguto nĩanjirĩrio ũru magĩthugundĩra, mũthiro wakwa ũgĩũka mũnjohi, itanabacana ũkĩndirĩrĩra, ndanaharagana. Wananjoya igũrũ, niĩ ndĩmũbacanie wanandirĩrĩra, mũtirima wakwa wananjarĩrĩria, ona itarĩ ikuhĩ amũkĩrogocia, gũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene, mũringi wa ciama. Wakorire hema-inĩ cia kĩnyarirĩko itarĩ kĩrĩgĩrĩro gĩa gũtũũra muoyo, ũnjoyi ũkĩnjoya ndanakurumana no kĩndirĩrĩra, mũtirima wa ma. Wananjoya igũrũ, niĩ ndĩmũbacanie wanandirĩrĩra, mũtirima wakwa. Ndekaga ũkĩndirithia wega gĩkinyanĩro wananjoya igũrũ ĩndĩ mũbacanie wanandirĩrĩra gũtirima wakwa wananjarĩrĩria ona itarĩ ikuhĩ amũkĩrogocia gũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene mũringi wa ciama wananjoya igũrũ ĩndĩ mũbacanie wanandirĩrĩra gũtirima wakwa wananjarĩrĩria ona itarĩ ikuhĩ amũkĩrogocia gũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene mũringi wa ciama. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe na ũtugi wa Ngai ũtũtongorie maũndũ-inĩ mothe atĩ maũndũ macio mothe Jesu arutanire e thĩinĩ wa thunagogi ya kũndũ gwetagwo Kaperinaumu. Ngai amũrathime na amũtoranĩrie ariũ na arĩa ithe witũ. Ndĩrenda tũhoe hamwe na twĩtĩkie hamwe na we wĩ hau ũrenda kũhonoka uga thutha wakwa Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru nĩ ndetĩkĩra kumbũra na kuga Jesu nĩ mwathani nĩ ngũrĩa mũgate ũyũ ũyũ waikũrũkire kuma igũrũ ũyũ waikũrũkire kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki mũgate ũyũ waheanirwo nĩ Ngai nĩ ngwĩtĩkĩra kũũrĩa tondũ nĩ ndaigua na nĩ ndataũkwo atĩ ndarĩa mũgate ũyũ ndigũkua maithe maitũ ma tene marĩaga mana na nĩ makuaga magathira no ndarĩa mũgate ũyũ ndiĩkua rĩngĩ njohera mawĩhia na mawaganu makwa nĩ ndoimbũra na nĩ ndetĩkia ndakumbũra gũkũ thĩ nĩ ũkanyumbũra igũrũ we Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ndagũtĩĩa na ndagũkumia we Ngai wa igũrũ we ũhonokagia athuri na ũkahonokia atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩ thengio nĩ kũhonokia athuri aya aya metĩkĩra kumbũra na kuga Jesu nĩ mwathani aya metĩkĩra kumbũra na kuga Jesu nĩ ahotanaga aya metĩkĩra kumbũra na kuga maandĩkwo ibuku-inĩ rĩa kĩririkano ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao ndaria wĩhokeku wa Ngai igũrũ rĩao we Ngai ũtũũraga muoyo wĩgocithie na wĩonanie andĩka marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa kĩririkano andĩka marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene no matũrie wega-inĩ waku mathare gĩkuũ-inĩ ũmaingĩrie muoyo-inĩ wa gũtũũra rĩtwa rĩa Ngai rĩrotũgĩra ndathĩrĩria athuri aya roho mũtheru wa Ngai nĩgetha amarute na amathomithie na atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi amarute na amathomithie wega na ũtugi wa Ngai na maũndũ marĩa me hitho-inĩ ma ũthamaki wa Ngai Jesu mũthamaki wa thamaki nĩ thengio nĩ kũmahonokia nĩ thengio nĩ kũmathura nĩ thengio nĩ kũmaamũra wega wa Ngai ũikare hamwe nao na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, kĩrathimo kĩrĩa gĩtongagĩrĩra kĩeha kana maithori. Ndamũtigithũkania na mathĩna mothe, ndamũtigithũkania na mikosi yothe, ndamũtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono, ndamũtigithũkania na ngarari cia mĩthemba yothe, ndamũtigithũkania na gũtetania kwa mũthemba wothe. Menya kĩama kĩrĩa ũringĩirwo ũringĩirwo nĩ Ngai. Menya kĩama kĩrĩa waringĩrwo ndagĩka-inĩ na waringĩrwo nĩ Ngai. Menya nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ wĩkaga maũndũ ma kũgegania. Menya nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ wohoraga andũ arĩa marĩ ake. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya tũrĩ nao mĩtambo-inĩ, aya tũranyitanĩra nao marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, ona aya tũranyitanĩra nao marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku Ngai wa igũrũ, marĩithio matungate no mamenyerere. Naguo wega waku reke ũmaiganage, kiugo gĩaku reke kĩmatongoragie. We ũiyũrĩtwo nĩ tha mũrĩithi mwega, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. We ũteithagia andũ aku Mwathani tũteithie. We ũrũagĩrĩra andũ aku mbara tũrũĩrĩre. We Jesu ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti, we ũiyũrĩtwo nĩ ũũgĩ ũrĩa wa ma, nĩ ndakwambararia na ndagũtĩĩa na ndagũkumia. Twĩtigithũkanĩtie na ũthamaki wothe wa nduma, tũgetigithũkania na ũhoi wothe wa Caitani, tũgetigithũkania na mĩtino yothe ya barabara, na tũgetigithũkania na ikuũ. Ithuĩ tũtiĩkua, nĩ tũgũtũũra muoyo, nĩ tondũ nĩ tũrĩte mũgate wa muoyo. We wĩ Ngai ũtũũraga muoyo, wĩ Ngai mwĩhokeku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩrĩndĩ gĩkĩ, aya magomanĩte mahoya-inĩ ma rũcinĩ, aya magomanĩte TV-inĩ, aya magomanĩte YouTube-inĩ, ona aya magomanĩte Facebook-inĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu inyuĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngai aromũtũria na aromwĩka maũndũ mega. Ngai aromũrũĩrĩra. Ndamũtigithũkania na mikosi yothe, ndamũtigithũkania na mathĩna mothe, ndamũtigithũkania na mĩtino yothe ya barabara, ndamũtigithũkania na mĩrimũ yothe ya ndaimono, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra manyu marĩa mũrutaga na moko manyu. Ngai teithia athuri aya, teithia atumia aya, teithia anake aya na airĩtu na ciana nyinyi. Ona niĩ ndũkae kũndiganĩrwo hamwe na nyũmba yakwa Mwathani. Ndirikana hamwe na mũtumia wakwa na ciana ciakwa na arĩa othe tũrutaga wĩra nao maririkane, ona aya tũraruta wĩra nao ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ maririkane, marĩithĩrie mĩciĩ yao, marĩithie ũtũũro-inĩ wao, matungatage mũthenya na ũtukũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ othe, wega na ũtugi wa Ngai mũigane, thayũ wa Ngai ũgĩe igũrũ rĩanyu, ũtugi wa Ngai ũgĩe igũrũ rĩanyu, wĩhokeku wa Ngai ũgĩe igũrũ rĩanyu. Twarananai na Ngai mũthenya na ũtukũ. Ngai arogũtambũrũkĩria guoko gwake, akũnyite na guoko gwake kuorĩo. Ngai akũiguĩre tha na akũririkane. Ndahoya njĩtĩkĩtie we wĩ Ngai na nĩ wanjigua. We nĩ thengio mũrĩithi mwega, we Ngai wa igũrũ, we ũthamakaga thĩ na ũthamakaga igũrũ. Thamakĩra ngoro ĩno yakwa, gwĩtĩkĩrĩka ũtungata-inĩ ũyũ, he thayũ ngĩtungata na ngĩruta wĩra ũyũ, he gĩkeno kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we, he gwĩtĩkĩrĩka rĩera-inĩ rĩrĩ Mwathani. Thĩ ĩno yothe yaraga riũa, thĩ ĩno yothe yuraga mbura, thĩ ĩno yothe ĩgĩaga rĩera rĩtiganĩte. Ndahoya gwĩtĩkĩrĩka, ndehitha guoko-inĩ gwaku, ndikonekane nĩ arĩa mageraga ngero, ndikonekane nĩ arĩa moraganaga, ndikonekane nĩ arĩa mathatagia cioneki cia andũ aku. Ndĩtigithũkanĩtie nao, ndikũinamĩrĩra mĩhianano niĩ, ndikũhoya Ngai ng'eni, ngũtũũra nyambararĩtie Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV ona Theophilus Church gĩgũtũũra kĩambararĩtie Ngai wa igũrũ. Tũtigũtukania Ngai, tũtikwambararia Ngai cia Baali, tũkũhoya Ngai mwĩhokeku, Ngai ũhoyagwo na akaheana, Ngai ũhingũraga njĩra cia mĩthemba yothe, Ngai ũhonanagia, Ngai twaragia nake na agatũthikĩrĩria, Ngai twĩtaga agatwĩtĩka. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia, tondũ Ngai icio ingĩ itihihagia, ona itiĩgarũraga no igarũrirwo, ona itiaragia nĩ ndumumu, ona itire kanua ga kwaria, nĩ mũhano wa kanua. Ngai icio ingĩ ciothe ti Ngai. We nĩwe Ngai mũrĩithi mwega, we nĩwe mũthamaki wa thamaki, nĩwe tũgũtũũrĩra. Tũtikũinamĩrĩra ngai cia thĩ iria cinamagĩrĩrwo nĩ athamaki, iria cinamagĩrĩrwo nĩ arĩa marĩ igweta. Tũgũkũinamĩrĩra we mũrĩithi mwega, we ũtacenjagia na ũtogarũrũkaga, we ũtwaũrĩte ruo, we ũtwaũrĩte thĩna, we ũtwaũrĩte ũritũ wa mĩthemba yothe. Ndoiga wĩ Ngai na nĩwe tũgũtũra twambararĩtie. We ũtwaranaga hamwe na ithuĩ rĩrĩa tũrĩ ũgwati-inĩ, ũgatũruta ũgwati-inĩ, rĩrĩa tũrĩ mĩtino-inĩ, ũgatũthara mĩtino-inĩ, rĩrĩa tũrĩ ũgwati-inĩ, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ũgatũthara. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrwoneneha gũkũ thĩ guothe, ũrwoneneha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ. Tweiga moko-inĩ maku tũkiuga wĩ mũtheru, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya ithuothe twetĩkia na tuoiga amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Mũikario nĩ Ngai, mũrĩithio nĩ Ngai. Ũngĩenda kwaranĩria na niĩ, namba ciakwa cia thimũ cia hau screen-inĩ 0722 470 544, 0720 44 34 64. Hena namba ya Reverend Rachel. Ngai witũ akũrathime. O ũngĩenda kwaranĩria nake nĩ 0721 237 982. Ũngĩenda kũhũthĩra paybill number ĩ hau 41981. O ũrĩa ũngĩteithio nĩ Ngai, ruta wĩra wa Ngai rĩu kwĩ mũthenya gũtanatuka. Bye bye, God bless you. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa nawe na ĩrotũũra nawe, ĩrogĩa naniĩ na ĩrotũũra naniĩ rĩu tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Shalom, shalom, shalom. Ndĩmũtige moko-inĩ ma Reverend Rachel Wakuria thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru kĩrĩa mbagĩrĩria thinacara o nginya thaa inya. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Bye bye, God bless you. Mwathani wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai.